Kĩgoco Monday. Matigathũkĩria mũthenya, reke ndindane mũrathime. Njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra. Ngiumagara na ngĩcoka, nĩ ndĩmũrathime. Ndatherithia mũthenya ũyũ, ndoiga nĩ mũrathime. Ndarathĩra mũthenya, ndarathĩra, njuge nĩ mũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra. Ĩrĩgacĩra. Ngiumagara na ngĩcoka, nĩ ndĩmũrathime. Ndatherithia mũthenya ũyũ, ndoiga nĩ mũrathime. Ndĩmũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. I love this. Njũgũna gĩceha no mũnanie mane nyarĩ mũthenya ũyũ nĩ ndaũrathĩra onawe mũthikĩrĩria mũrata wa kameme kayũ ka mũingĩ rathĩra mũthenya ũyũ maũndũ mega ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩthũkio ngoro nĩ arĩa marauga ndũngĩhota mũciĩ-inĩ waku, arĩa marauga ndũngĩhota biacara-inĩ yaku, ndũngĩhota maũndũ marĩa ũrenda kwambĩrĩria. Mere aca, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgarũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Ũyũ nĩ mũthenya mwega. Rathĩra mũthenya ũyũ wa tarĩki 29 mweri ũyũ wa kanana, mũthĩ nĩ wa mwambĩrĩrio. Ngũnyite ũgeni tũkorwo tũgĩcanjamũka hamwe nĩ kuga twatigaria thikũ 124 tũikũrũkĩre icuka mwaka ũyũ wa 2022. Ndĩrauga ũguo nĩ kwĩrathĩra maũndũ mega, twĩrathĩre atĩ Ngai nĩ egũtũrangĩra atũige wega tuone mwaka ũyũ ona mĩaka ĩngĩ mĩingĩ egũtũiga thĩ ĩno. Nguma no goci kũrĩ nyene ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ niĩ ũkanjĩta Nyeraria Africa Mũthoni wa Wainaina, na ũngĩkĩigua mũrũri ũcio nĩ kuga Baby Top wa Kĩrush nĩ ecembetie makinya merĩ matatũ. Ũmũthĩ ndĩ squad ya Monday mĩhang'o. Ũmũthĩ nĩ squad ĩno ya kĩrĩa ya Monday. Yes. Ĩĩ, na squad ya Monday rĩ, Monday no nginya ũgĩkorwo ũkĩmenya kaingĩ ona to Monday ĩno, kaingĩ Monday nyingĩ wĩthagathagage tondũ ũndũ ndũĩo. Ĩĩ, no ũkorwo ũkĩigua gwakwa na gũkũ Monday. Ĩĩ, ĩ tondũ nĩwonaga rĩngĩ ona niĩ mwenyewe itarĩ kuo Monday nĩ ĩkoragwo na maũndũ kũringana na ũrĩa weekend ya gũcambũrĩra tiwe wamĩcambũrĩra, ũrĩa ya gũcambũrĩra. Rĩu gĩkĩ Ĩĩ, nĩ mũthenya wa kĩhiki. weekend, eh? Gĩkĩ nĩ kĩhiki na weekend. Ĩĩ, ĩĩ. Na niĩ nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe ti atĩ nĩ thĩna mũingĩ, aca, aca, nĩ ũhoro wa kũrĩania mũtura. Ndũkanarĩe mũtura Sunday kũringana na program yaku Gĩũka kũrora. ya wĩra. Ĩĩ, mũtura wendaga Friday kana Saturday. Ĩĩ, ĩkũringana nĩ hogũraga mũtura. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mũtura. One. No handũ ũtoĩ mũtura rĩ, rĩa Friday kana Saturday. Ĩĩ, ĩĩ, no ndũkarĩe Sunday ũkĩmenya nĩ ũraroka Monday. Why? Why? Because the constitutions of the African sausage nĩguo mũtura Nĩ nĩguo ĩtagwo. are not known. Ĩĩ. Ta rĩu mũtura wa haitũ nĩguo njĩra ndĩramwĩraga atĩrĩ, mũtura wa haitũ rĩ, twendagĩrio indo ici ingĩ ciothe. Kũrĩa ngoma tupu. Ĩĩ. Mũtwe. Ĩĩ, tũkenderio kĩndũ gĩgwĩtwo, tũkenderio mũtwe, tũkenderio ithagiro, tũkenderio ithagiro, tũkenderio kĩndũ gĩgwĩtwo wariũngũ. Ĩĩ, wariũngũ. Ĩĩ, no mũtura ũgĩtua kũrengerwo ũguo rĩ, thitima nĩ ĩhoragio nĩguo ndũkone harĩa mũtura weka atĩa. Atunĩrio. Harĩa watinĩrio na kĩrĩa kĩ mũtura-inĩ thĩinĩ. Ĩĩ, ũgatinio ũguo, ũgatinio ũguo, ũkarengwo ũguo, karengwo, kanengerwo kana mwarĩkia gũtemangĩrwo rĩ, thitima igakio na mwene mũtua no ũramwĩra atĩrĩrĩ, "Please, please, please, inũkai," nĩgetha hangiumĩra thĩna rĩ, Mũtikamũikarĩre. Ĩ, mweherere scene ya thĩna, ehererai scene ya forensic. Ĩ, scene ya forensic mũmĩeherere nĩgetha hangĩũka kĩũndũ. Ĩĩ. Atä mekä ire atä haha mekä ire atä haha å ndå kä u hakorwo nä mweherera cini ä yo One. kå u no nginya må hiå ke må thiä te kå rä a må rathiä må ndå nyå Rĩu kĩhiki nĩ kĩrahĩtirie sausage ya Kĩrahĩtirie. Africa. Ye ndiendaga kũrĩo Sunday. Ndiendaga ithe ũkamĩringa Friday Kana Saturday. nĩguo gethikĩrĩria. Na nĩ njega mũno nĩ yagĩrĩirwo twarane na rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo ta rĩu rĩrĩa twarĩ Bungoma, that was ona gĩthii. Gĩthii 1959. Aya. Warĩa mũtura ũcio rĩ, ayo ũkaheo nĩ thungirathi acang'a bikira. Angĩkorwo he kanyama kega gatauma kega kauma mũtura-inĩ, waiguaga gakiuga mbu nĩ ũrĩa konetio nĩ nyamũ ĩno. Nĩ gũthuba. Ndũ icio nacio rĩu nyamũ ĩyo ona nĩyo njũru rĩu biũ rĩ, rĩu akona reke rĩrĩ ũrĩe mũtura rĩrĩa ũkũrĩa na still ũkamenya mũndũ ũrĩa ũkũrugaga mũtura rĩ akũrugagĩra mũtura ũhana atĩa, atinangia kĩ, tondũ in the fact mũtura wagĩrĩirwo nyama itinangio, mahu matinangio. One. No mũndũ akinyire na atinangia mũkamo ekĩre mũtura-inĩ. Ate mũkamo. Nĩ njugaga nĩ nyama cia gũthĩo cikoragwo ciĩkĩrĩtwo mũtura-inĩ. Cia gũthĩo nĩ cia thambutha, thambutha nĩ sawa. Ũraigua mũndũ athiĩte akauga atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ kũgũra nyama kuota rĩ, ũkona mũndũ ta thimĩra nyama kiro 3 ndenda gũthĩa cia gwĩkĩra mũtura, ta njĩra ũiguĩte kũ nakũ. Baba ĩrĩ ndirĩ ndaigua. Ũthondekagwo ũguo, nĩ ĩrathondekwo nginya ya ngũrwe. Haya. Hena pork. Ĩni. Mũtura wa pork. Mũtura wa ngũrwe rĩu tigana ĩtagwo sausage. Mũtura wa ngũrwe ũgatinangio ũguo ũgekĩrwo mũtura ũguo. As long as kĩndũ kĩu rĩ gĩtikarĩte kahinda kanene nĩ kĩndũ fresh rĩ, gĩkũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ naguo mũtura ndũrĩ goro. Na ũcio nĩ watho ũhĩtũkĩtio thĩ yothe. Ũngĩguĩka nĩ tho cia Commonwealth ũkĩendia mũtura goro ona no wohwo ĩ yothe yakakorwo ĩ raithi kwa bata nĩ arĩa marathondeka magathondeka kĩndũ kĩega Na makĩria ona kĩndũ gĩtheru. Mũthikĩrĩria mũrata nĩ gũcanjamũka hamwe tũthiĩ na mbere kwaranĩria ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2 0 0 1 4 1 20014 no njethe harĩa mzima mzima mũtambo-inĩ wa Facebook na ni harĩa Kameme FM official to stand by. Cokerie ngatho Gatonye wa Mbugomen mena mũthee Kĩengei Pastor Ben. Pastor Ben. Nĩ matũtwara wega tũkĩarahũka. Rĩu ithe ti mwaro gũthiĩ ũguo nginyagia cihande wega saa moja. Saa saba moja si moja nĩ saa saba amũkĩra ngeithi na kũrĩa nderwo ngara ngũkora studio nĩ mageithia andũ a kũrĩa Thũgũnũ Ipasi nimetoka saa hii. Nimesalimika. Andũ a Thũgũnũ ime chonjo marauga geithania kĩndũ ndathire kũu o Friday. O Friday tondũ Saturday kwarĩ na ũthoni. Kwarĩ na ũthoni ĩni kwarĩ na ũthoni andũ kũrĩa ũrĩa aikĩte kwa Jerusalem hau ũguo ndũ mariganĩtie na kwa Gathee. Kwa Gĩgathee kwarĩ na ũthoni. Haha pastor mũkora korwo na kanitha wĩikũrũkĩte ũguo. Nĩ ndanyita. He mwĩrĩ wow nĩ wamenya hakuhĩ na mũnanda just next o hau next ĩni gwakĩrĩ na ũthoni mũthenya wa Saturday. Wow. Na nĩ ithuĩ twakĩaragia. Chairman. Rĩu nĩ mokĩte arĩa mokĩte wega mũno moke marehe indo. Marehe indo nä ndå må hiki rä ti hä ndä arahika ahikĩte tene no ndå no gũthiagwo ũthoni ndũthiraga ũkĩrwo ũthoni ũthoni ndũthiraga rĩu nĩ mokĩte hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio wa Saturday. Yes. Na kwarĩ kwega mũno gwathondeketwo irio nyingĩ mũno. Ndĩa. Ndĩrakwĩra gĩtheri gĩtheri kĩarĩ rũrĩ njata inya mũkimo guo mwenyewe. Nyama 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 tondũ nake nĩ aruta iria augĩte nĩ akũhe andũ thigũkũ wega onokorwo no ũthoni. Nyama cia ng'ombe ciarĩ mwanya, cia ngũkũ ciarĩ mwanya, cia mbata ciarĩ mwanya na mbata rĩ cia mbata rĩ to atĩ no mbata mbata hena nginya mbata mwanya ĩno ciĩtagwo turkey. One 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 na turkey ĩgĩthĩnjwo rĩ ndĩharagĩrio ĩtaimagwo ĩrũgamĩte handũ ĩkanyugitĩrwo banga ũgathiĩ ũkarenga turkey ĩno hiana mũcũnũ. Ndĩagĩrĩirwo kũmenya nĩ ĩrathĩnjwo ĩyo ndĩagĩ ti ũrĩa ũnyitaga ngũkũ thiĩ ũkarenga ũguo aca turkey ndĩendaga ũguo nĩ ũkehitha. Why? Tondũ ĩngĩmenya atĩ nĩ wenda kũmĩthĩnja ĩmenye nĩ wenda kũmĩthĩnja ĩ ũiru mũno ĩrutaga thumu nĩ ĩrĩ thumu ruototia na thĩinĩ ĩgaikũrũkia nyama-inĩ. Koguo mwarĩa nyama icio rĩ mũgwĩka o ta mũrĩi wa mũtu mũtura tondũ nĩ mwarogwo nĩo. No rĩu ĩtaikũrũkĩtie thumu Ĩĩ. rĩu ĩtaimagwo. Ĩĩ. Ĩtaimagwo handũ, ĩtaimagwo handũ o rĩgĩa kanyakanya ĩnyugutĩirwo banga cha kana karigũ pa ĩteharĩirie rĩu ndĩgũkorwo ikũrũkia thumu. Thumu. Rĩu ciarĩ nginya cio ciarĩ nginya mwanya. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ twamahete nginya nyama cia gĩthaka. Aya. Harĩ thia mbakũri icio ithatũ. Ĩĩ ĩ nĩgetha mũndũ ũmenyerete mbũri mũno rĩ rĩu kũu thia nĩ nyingĩ na ndikitiki. Ĩĩ. Twarĩ na ndikitiki mbakũri igĩrĩ kũu. Cibangĩtwo hau. Ĩĩ, na tukandĩka na nĩ ndaugĩte ũhoro ũcio. Ĩĩ. He gacerotepu ka white. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkandĩka bata bunduki, bata kigolgol, ng'ombe, mbuzi fry. Ĩĩ. Mtush nĩ mũtura. Mũtura rĩu. Ĩĩ. Rĩu mũtush. Ĩĩ. Ĩĩ. Dik dik ũrathiĩ ũkĩoya harĩa ũkwenda, harĩa ũkwenda, harĩa ũkwenda, harĩa Rĩu ĩno ũkwenda. nĩ buffet. Ĩĩ, one. Twĩtaga buffet ya thũgũnũi. Ĩĩ, na thubu. Ĩĩ. Ĩĩ. Hena thubu wa ng'ombe noru na hena thubu wa mũnyuko, he wa ng'ombe ndau na he wa mũnyuko. Mũnyuko nĩ mũtikai. Mũnyuko nĩ rĩrĩ, ĩĩ, nĩ ta mũtikai. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩwonaga kĩrĩa, nĩwonaga kagombe kahĩnju kana kabũri kahĩnju. Ĩĩ. Thubu wako rĩ ndũngĩringania na ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, wa gaka kahĩnju rĩ Ĩĩ. ndũhoraga. Ũkawandĩka atĩa? Ĩ? Ũkandĩkwo atĩa rĩu? Ũkawandĩka. Wa kĩrĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, ũkandĩka soup Ĩĩ. mũnyuko vapor tondũ gũtinda wĩ mũhiũ. Na nĩ Ũtagũra hau. Ĩĩ, twarĩire wega mũno, mĩgate ya moko. Wewe. Mĩgate ĩno ĩngĩ ya kĩrĩa Ĩĩ. ĩno ya kũgũra nduka-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, andũ magĩũka tũgĩkĩrĩa wega, tũgĩkĩrĩa kaiga mohiki tũ ĩ mwamuonire. Mohiki tũ, ĩ mwamuonire. Ngai nĩ mwega. Ĩ, na tũma tũmuo. Ngai nĩ mwega. Ĩ, na tũma tũmuo. Ngai nĩ mwega. Ĩ, na tũma tũmuo. Wape wape wape. Makena indo ĩ, makena indo ĩ gwĩkinya thaa cia mĩario. Ĩĩ, ĩĩ. Haya. Mwena ũrĩa ũkĩaria. Ĩĩ. Ĩĩ. Magĩcokia ngatho tũtirĩ tũraingĩra nyũmba Ĩĩ. nĩguo indo ineanwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ andũ kwamba kũrĩa, nĩ andũ nĩ marĩire. Ĩĩ. Haya, indo iria kamũira kwa athuri he kanyamũ kau maigĩirwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, mũndũ ũgwĩtwo gĩcinga rĩ, ah, nĩwe twabangĩte nĩwe ũkwaria. Ĩĩ. Ĩ mwena wa mũirĩtu rĩu na gũkũ. Ĩ, tondũ nĩ arĩa marehire indo. Ĩni. Ĩ, na atuĩka nĩwe ũkwaria rĩ, akiuga rĩu ona arĩaria ciugo Ĩĩ. bamĩrĩ ĩyo make moneka ta mekũgĩra mũirĩtu ũngĩ kũu. Etagwo spokesman. No rĩu harĩa aigirwo rĩ, Ĩĩ. ĩ, nĩho nyamũ ya gũkĩria athuri aigĩtwo. Mũratina. Ĩ, rĩu no ahutagia ũguo pole pole agĩthagathagaga agĩtambũrũkagia tai. Na rũhĩa. Ĩĩ, atambũrũkagia tai ũguo gwĩthagatha ũrĩa rĩaria na nĩndaiguaga niĩ ndĩ kũrĩa rĩ Ĩĩ. agĩka practice. Ĩĩ. Nĩ okĩra ageka practice. Ĩĩ. Ah, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩ twamuona agĩka practice. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũkĩmenya mũndũ wanyu e sawa. Ah, mũndũ witũ e sawa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, gĩtambũrũkio ngathi ngĩmũcũthĩrĩria ngĩmũria, we wĩ sawa? Ah, ah, niĩ ndĩ sawa. Ĩĩ. Tondũ ndũĩ nĩ chairman ũraria mũico. One. No amambe marie. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, mũrĩega o rĩngĩ. Ĩĩ. Ah, mũrĩega, ngĩmwĩra rĩu marũa ũrendekana rĩu. Ĩĩ. Ngĩthiĩ akĩrũgama harĩa ũguo tambũrũkia. Chairman nĩ oke. Ah, reke tũmũhũrĩre hĩ. Karibu. Gĩcinga, gĩcinga, Chairman. gĩcinga, ĩ, ĩ, Gĩcinga. ĩ, ĩ, ĩ. Karibu. Ehe. Eh. Aha, ha. Ah, nĩ niĩ ndetwo gĩcinga. Ah, na maigua ndetwo gĩcinga nĩ gũcina gũcina ndũngĩta gĩcinga mũndũ ũtaracina. Ĩĩ. Ho. Bĩ. Mwaria witũ chairman. He. Ndĩraruma mũndũ. Practice. Gĩcinga agĩtũgũga. Ĩĩ. Anyitĩte microphone. Ĩĩ. Harĩ stew thuburia ng'ima. Ĩĩ. Stew agĩtũgũga agĩkĩrika stew-inĩ ĩhingũre. Ĩĩ. Akĩrika stew-inĩ agĩikara thĩ. Ĩkĩmũkinya njohero. Ĩto nĩ thuburia ici nene. Nĩ stew hake nyama kana? Ya nyama. Ĩĩ. Ĩĩ. Iria cia thia. Ĩhĩ, ĩno nĩ ya mbũri. Ĩĩ. Ĩkĩmũkinya njohero. Wo, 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 wo. Na stew ĩno rĩ, nĩ ya mbũri, ĩna nginya minji. Gũthũkia gĩtoero. Ĩna mbinya no iwe nĩ handũ harĩkũ? Ĩĩ. Na nĩguo ma mũthuri wa bata rĩu ithuĩ twahuririe gĩcinga. Ĩĩ. Tondũ ĩna nginya minji. Ĩĩ. Tũthiĩ tũka tũkamũruta minji kũrĩa. Ũkiuga ndegũthiĩ na Tũkĩroraga rĩrĩ ndakahĩe, na nĩ twacokire tũgĩka mũcemanio o hau, athuri maigana ũna, tũkiuga stew ĩno ndĩkũra angĩkorwo gĩcinga auma na jams rĩ, nyamũ nĩ therũkio rĩngĩ. Ĩĩ, nĩ kũra no ndĩkũheo ageni ĩ tondũ nĩ mona. Stew ĩkĩigwo ka Ĩkĩigwo grau. Ĩkaigwo grau. Ĩĩ. Ĩ a makĩhũra ici ingĩ. Ĩĩ. Ĩ maũndũ mangĩthira twona nũ gũkĩaria. Ĩĩ. Kaĩ stew ĩyo nĩyo tũrarĩaga ira ĩ, no mũthĩ rĩu ũrarũmaga ũkauga kai toko haha nĩ watĩnĩkĩire. Twagĩũka tũgĩcanjamũka ithuĩ. Ngwĩra cleanliness is second to godliness. Ai, muthikiriria murata wa kameme kayo ka muingi, ikinya nĩ rĩu tũgĩcanjamũka, tũthiĩ na mbere oro rĩngĩ kwaranĩria. Ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2 0 0 1 inya. Mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ Kameme FM Official, harĩa no ũnjethe Facebook mzima mzima. Aha. Wega ta wega nĩ gũkora kĩenjo original. Mpate pale nĩgetha tũhote kwaranĩria kĩmwe igĩrĩ. Tũtanaikia ritho tũcũthĩrĩrie ndũmĩrĩri ciaku, ndĩrenda gũkũririkania atĩ K24 Plus app rĩu nĩ ĩrakũrehera EPL Maskani. Tondũ rĩu ũkwamũkĩra ndereti cikonie ngĩmu 380 cia rigi ya Ngeretha iria cirĩkoragwo ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL Maskani ĩrakũrehera ndereti cia ngucanio itanambĩrĩria na thutha wa ngucanio kwambĩrĩria, na oro hamwe na bao iria thaka mũno makĩria na maũndũ maingĩ megiĩ mĩthako na rigi ĩno ya Ngeretha. Oho EPL Maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma kũrĩa Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku, wamũkĩre mwago ũyũ. Cheza Loto, sio ndoto. Ah, na gũkũ wĩtagwo G Marishe tena na Roto. Ũmũthĩ nĩ mweri 29 na ũmũthĩ riũa rĩrokaga ũmũthĩ. Nona nĩ kwanjia kwara kidogo gwatanuka. Ĩni nĩ andũ kũganda matũ. Heho ĩramatĩte ĩ. Ĩramatete ĩ. Ũcikari ũririkana wega twĩna andũ ta 20,000 a last week. Ĩ arĩa marehotanĩire indo karũndo. Haya, ona ũguo ũkũhonera ngũnia ya mũcere, ũhotane maguta ma kũrĩa, shopping voucher, haiya, ngari mũthemba wa Probox. Buji Marisha na Roto, tathi harĩa thimũ-inĩ yaku. Ũririkane twĩna kĩndũ gĩtagwo jackpot ya 2.1 million. Business number wĩkĩre 777 000, account wĩkĩre rĩtwa Kameme, ũtũme ciringi 70 weterere tũke. Ngũririkanie mũthikĩrĩria mũrata, angĩkorwo hena thibitarĩ ĩ hakuhĩ nawe na ndwamũkĩrĩte njanjo, ona wĩ ũrauga ndwamũkĩrĩte nginyagia booster, thiĩ hau thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, cemania na rigitari ĩrĩa wĩkuo, mwĩre nĩ ũrenda njanjo, amu mũrimũ wa COVID-19 ũrĩ ona ithuĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ũgakĩreherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na Safaricom. Mbeca nĩ cigana kũrĩa kwa Loto? Haya, he mũndũ ũraringire 500,000 etagwo Melani Nikatha. Melani Nikatha rĩ, arutaga wĩra wake wa kũihũria maĩ, nona maĩ ũgathiĩ na mũtũngi ũgekĩrwo maĩ, rũĩ ũgekĩrwo maĩ. Arutaga wĩra ũcio, ũrokĩrio na 500 million, 500,000 Kenya shillings. Kotangĩtuĩka take no ndarĩ na thĩna, tondũ wa rĩrĩ, rĩu biacara yake nona nĩ yakũra na ena grocery. Kameme amount ciringi 70. Thaa 5 yatigaria ndagĩka 19. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri, nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality, CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management. Culinary Arts, Pastry and Baking na Tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ Celebrity Cruise Ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. No tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũke wĩyandĩkithie na njĩra ya gũtũcerera Cascade Plaza, Thika. Tũgũtue njorua. Ngathĩti ya PD, People Daily, nĩ ngathĩti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Safaricom rĩu nĩ mokĩte na mũbango ũretwo 2 in 1 na 20 bob. Wona wahũra *444*22# nĩ ũrakenera 2 in 1 offers. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ikunũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritanie na Kameme. Thaa 5 yatigaria ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ intelligence hamwe na character nĩcio kĩhumo gĩa gĩthomo kĩgacĩru. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke gũthoma kothi ta Business Administration and Management, Supply Chain Management, Certified Public Accounts na nĩyo CPA, ona kana ATD na nĩyo Accounting Technician Diploma, ona kana Fashion and Interior Design. We mũrutwo ũrĩ na mweke kũjoin NIBS Technical College, college ĩtĩĩkĩte mũno nĩ employers nĩ tondũ graduates aitũ nĩ methuranĩire. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House third floor, kana Ongata Rongai Campus, na no tũhũrĩre thimũ 0721 107 701 kana 0722 547 746. Ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ya ngoro. Ayaga nĩ gwathiaga kene na tiakarĩre onawe tua cira wĩtuĩre ona mũici akinya. Ayaga nĩ gwathiaga kene na tiakarĩre onawe tua cira wĩtuĩre. Rwimbo komata rwimbo kwagira Sam Kinuthia nyina wa mami. Ino ni part 2 Kiambogo lesilesie uyu kizangira nowe muini uria wahotaga kuina part 1 part 2 part 3. Ti ati ucokie macokio. Kiambogo lezilezi etagwo Sam Kinuthia. No ithe ti wa kuria kianyu Kiambogo. Nima nima. Na riu kwanyu Kiambogo na niguo ndatumenye atiriri kwicia hau kuri aini maigana kwi muini ungi ukoragwo Kiambogo riu tiga we wa mwena ucio. Mbere mbere ri Sam Kinuthia ndiahotire kumuona e muoyo. Yes. No kumuigua riu ndanakimuigua na nyimbo ciake. Ngirora uguo ri Ngaruiya Junior ni wa kuria Thubukia. Ni wa kuria Thubukia. Salims ni akuria mwena wa Thubukia. Ndetha ri niki hatari ndiri ndaigua hatiri mundu ungi ngwicia wi mwenyu mwena wanyu wa kia wa gitangwanyi kia mbogo masto witemere mutaita hatiri mundu wa guothe kirimo kirimo na kuria kiria mite miingi kwanyu ni njui guothe gituamba gituamba no no ni gucambia uracambia gwitu kiaria ona kiungururia atiriri urakiuga ndiui kirimo na niguo wakinya mutaita haha gatauni ka mutaita ri unuke guoko gukuo ri ri tutanakinya haria miti miingi ri ni kwamba ringe rwi rwa kirimu ruria ruthiite rwacoka na kuria gitangwanyi ni he andu ndirahitia me ici ciaku cigagukinyia ngũ ni he andu o amba uge ka he andu ndirahitia nduri urahitia no he handu utari uragweta ni ha ati twaya gukorwo hena muini ungi Ĩĩ, no kwenda wambe amenya nĩ njũĩ kwanyu, rĩu twambe tũrore ĩrĩ, rĩu tũcoke twambe wambe amenya gũtirĩ handũ itoĩ, wamenya gũtirĩ handũ itoĩ rĩ, twethe mũini ũngĩ. Kũu no we na Sam Kĩnũthia. Na Sam Kĩnũthia nyĩmbo ciake rĩ, ũkona nyambo ici nĩ iratũcanjamũra wega, ciaku nĩ iratũcanjamũra onacio, tiga no rũrũ rwa ahikia kĩmande. Nyĩmbo ciaku ciĩ sawa, ahikia kĩmande no ruo rũtũcanjamũra. Nĩho hena Ĩĩ, kĩmande-inĩ rĩ, ahikia kĩmande rĩ, no ũraigua No kwanyu nĩ gũkũ nĩ mekwanjia gũkĩra. Gũtirĩ kũndũ matokĩraga. Nĩ ndĩmanyitagĩrĩra thuna citũ na nĩ nĩmokĩrĩte, nĩmokĩte wega. Mwena ũcio. Nĩ waigua mũrũri mũrũri. Tondũ waigua mũgithi-inĩ twĩna Waithaka wa Jane. Tũrĩ ona aini aingĩ a mũgithi mokĩte wega mũno. Ai ai, Waithaka wa Jane, ah, tarĩu acio magĩũkĩte wega biũ. Mũno mũno, mwanake ũcio ndarenda itherũ. Mekwenda kũnyitĩrĩrwo. Ndũire nyuaga njohi. Nona rwĩmbo rũu rũnyitaga mũno akia imande, na rĩu ũraria ũhoro waruo, ngoria atĩrĩ, nĩkĩ nyĩmbo icio ũkoragwo nĩcio ciraingĩra thĩinĩ waku mũno? Ndahonokire kĩreke nyine wangeciyeye mwana nĩekũmoca. Nĩ rĩu ta rĩu rĩu akĩigua rĩu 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 rwĩmbo rũu rwĩna ũmũndũ, rũtirĩ na mũndũ mũrebi, rĩu rwĩna ũmũndũ. Rwĩna raini ĩroka. Rĩu rũkĩrĩ sawa. Ai ai, I tell you, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩcanjamũka handũ-inĩ habibi top akĩrucwo kanjĩta nyarari ya Afrika, mũthoni wa Wainaina. Na Wainaina ndarĩ wika haha, mena mũthee original gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ. Tũkĩrathiĩ na mbere kũregera haha mĩtambo-inĩ, tũitũkĩraga igĩrĩ ta mũndũ wĩtwo Zakaria wa Ndaro, Zakari wa Ndaro, asante sana uko mitamboni. Pastor Sir James, nimekupata vizuri sana. Nĩndakuna mũcirĩra wa keyboard mwena mũndũ ũgwĩtwo Macharia wa Irimũ, mũko mitamboni sana. Keng'ori wa Kĩandutu harĩa kamũtĩ-inĩ, nĩndakuona. Ndacoka ndona mũndũ ũgwĩtwo Macharia wa Irimũ, ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Amco Properties kũrĩa mwena wa Gĩkambura, mwena ũcio wa Ndeia, asante sana, bado nachapa kazi. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo, hatirĩ ũngĩ ndona. Aya, Ciro mwendia wa windscreen Shabab Nyaikuru rĩ, matikĩrĩ mĩtambo-inĩ, na ndagĩtarĩ veterinary wa kũrĩa Laneti wĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau. Na ngari KDB athia, ngari ya KDB 623H2NK Sacco me mĩtambo-inĩ Mwĩthĩka main stage, na harĩ ona ngari ĩngĩ ĩkĩrĩte Kameme KDE 946U, ndereba etagwo Jao. Rĩu nona kizangira ici ũraigua KDB, ithuĩ rĩu twĩ thukuru, niĩ ndĩ kũrĩa Uthiru Girls. Ah, ndirikanaga twaciĩtaga nganya. Nona nganya rũ njerũ tũraguthũrana nayo, nokorwo ĩrarĩhio ciringi 100, aya angĩ makĩrĩhagia gĩbaũ. Na ithuĩ rĩu hĩndĩ ĩyo, rĩu hĩndĩ ĩyo na ithuĩ kĩrĩa kĩarĩ nganya rĩ, nĩwona bunda ĩkururĩtie kanyamũ ga kanyamũ ga gũkururia gaturĩra kayo haha gũtũ-inĩ rĩ, ĩkoherio kahũa ka rose. Icio nĩcio nganya. Ĩĩ, mũtong'oe ĩkohererio rĩrĩ kanyamũ ka erũ karembeka ũguo, ĩtarĩ gatami ũguo. Rĩu harĩa rĩ ribariba ũguo rĩ, ona tũhũa twa rũcio matũ-inĩ na haha mũtong'oe-inĩ. Wewe. Na inyuĩ mũrũgamĩte haha thĩinĩ wa ng'unda ĩthiĩte gũthiĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩrathiĩ ĩkainamĩrĩra ũguo hanini, no harĩa rĩoera kona, thĩna nĩ kona. Ĩĩ, ĩrĩkinya mwena ũrĩa ĩika, ithuothe tũgatigwo kũrĩa. That was back in 1951. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ waikagĩria tũmĩraini majangwa. Nĩ ndĩrona rĩu mũtwarĩte kauti kauti akaingĩra kĩrĩa ngũnda-inĩ. Nĩ ahikĩte. Ona bunda ĩno rĩ, nĩ ũrĩa ũngiuga ũtware mũtumia handũ, no ũrĩa ũngiuga ũtware mũtumia handũ mũkegutha ng'unda igũrũ. Kũmũceria. Ĩni ũhiki wa ng'unda. Ũhiki wĩ mũrĩo, ĩĩ, wĩ mũrĩo. Nĩ ũtũmaga ndĩrire twĩna baby top mwena majangwa ũrĩa mũikaraga. Ta tiga wone mwaka ũyũ ndũkũrĩka. Mũtingĩona, mũtingĩona. Ĩyo mĩtugo mwĩnayo rĩ. Ngai wendaga tũikare atĩa nawe? Mũtingĩona. Ndũtige gũthũkia to gũkorwo kĩrĩa Kĩ? Betagwo atĩa? Aca, no nginya mũikare na ũgima. Tokonya mĩhang'o ya auti acoke atwere raini atĩa nga kĩrĩa enda. Aca, mũtingĩona, inyuĩ mwĩhei hinya ũguo mũhana rĩ. Ndũgathũkie, hota gũkorwo mĩtambo-inĩ. Ũ ndangĩona. Fiancé. Ona ũrĩa angĩona rĩ, akeita Wednesday, ongorwo nĩ ona mũndũ ũmũthĩ akeita Wednesday. Mũndũ. Ĩ, ũrĩa angĩona. Njamĩhang'o wacokererie nĩ ũkaigua ũhoro. Aya, ngari ciothe cia 2NK cikĩgĩ thengio nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria Kameme. Aya, Shiro Kubwa Seeds Olive Business Center Nyaivasha. Mitambo no kameme kayo ka muingi. Njũgũna wa Ruthuri nĩ wamuona? Njũgũna wa Ruthuri, asante sana. Na nĩ tũratũma ndũmĩrĩri cia gũcakaya nake na makĩria cia macakaya kũrĩ famĩlĩ yao. Yes. Nĩ matigĩtwo nĩ dad wao na mathiko nĩ mũthĩ wa gatatũ. Ĩ Njũgũna ndaririkana kũrĩa Fiafi. Fiafi rĩ, rĩu ngũtarĩrie. Nĩwona wauma Naikuru ũthiĩte ũnyitĩte bara ya Njoro, nwanyita thiĩ biũ, thiĩ biũ ũtanakinya Njoro rĩ, nĩguo wega kona ke harĩa rĩ, ũingĩre guoko kwa left, ĩĩ ũingĩre Fiafi, ĩĩ na waingĩra Fiafi no ũthiĩ umĩre rũĩ rwĩtagwo Mũkũngũgũ, rũrĩa ũthiĩte rũkanyita kũndũ gwĩtagwo Biston. Yes. Kũu rĩ ĩĩ gũtirĩ handũ itoĩ. Acerete atĩa? Reke ngwĩre. Toko wĩna kahiki understanding. Kukaa kwingi kuona mengi. Hapo iko kahiki understanding. Ona ũkĩnjũria harĩa kĩrĩa hetagwo Kapedo. Kapedo. Kapedo ndarĩ na mũhiki. 1945. Nĩ mwagĩire to tũmũndũ tũrĩa tuonaga gũkũ tũkũhiana tũkarigwo nĩ atĩa. Cheza loto sio ndoto. Haya, ndĩrenda ũthiĩ harĩa nĩ ũndũ wa jackpot ĩrĩa ĩkaringwo mũthenya wa Wednesday. Wednesday ya mi jackpot ya milioni 7 ĩtagwo mega cash kana mega draw mũthenya wa Wednesday. We ũgũthĩte harĩa mbere, ũkũgeretie harĩa mbere, ũkageria haha ya kerĩ, ningĩ haha gatatũ, tigiti ũcio waku ndũkũra, no ũgũikio jackpot-inĩ wonekana kana nĩguo ũkũringa. Onokorwo nĩ ũkwĩhotanĩire, wonekana nĩguo ũkũringa mbeca ici. Haya, ini business number 777 000, account nĩ Kameme, ciringi nĩ 70. Ithano yatigaria ndagĩka 2. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Haya, mũthuri ũcio nĩ gũkokĩte na hana ona atarĩ tarĩ mũkinyu tondũ no ndagĩka 2 kana ndagĩka 1. Nĩ ekuga wega ta wega atĩ mũhũranĩri ũgavana wa ODM Mombasa gũcakaya nĩ mũigana mũnini wa arĩa meyumĩrĩtie. Acoke uge atĩ borithi gũcarania na mũtwarithia wa nduthi ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũrutwo ũmwe, na nĩcoka agwete atĩ borithi acio maracarania nake mehotorete. Kagoshi's finest njogu ya Wachira nĩ ikinyire na tũkũmĩnengereria mwaro. Thutha ũcio nĩ tũgũcokereria mũthikĩrĩria mũrata tũthiĩ na mbere gũcanjamũka handũ-inĩ ha Baby Top wa Kĩrũci ũkanjĩta Nyarari Africa mũthoni wa Wainaina. Haya, njĩtagwo Kĩhĩnjo original tũgĩcanjamũka. Nĩ ithano ĩhandĩte wega ya rũcinĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Peters Kenya, cukuru wa driving ũtongoretie Kenya handũ ya rũma. Peters Kenya nĩ college ĩkinyanĩirie ikĩro cia ũthomithania wa kothi ya driving. Your dream of becoming a competent driver ũkũmĩhingĩria Peters Kenya. Na ũrathomithio free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care hatarĩ marĩhi. Na rĩu Peters Kenya twĩna special offer ya 25%. Tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera stage, Gongu hakuhĩ na Cobank, Gĩthũngũri, Juja, Gatundu, Kafati, Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Saito Center, Nanyuki hakuhĩ na County Council offices na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383 kana 0705 050504. Ithano kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. I didn't go in there alone, and I didn't talk to Mr. Chebukati alone when I presented those issues. Tunaomba mahakama ifanye haki ili haki ijulikane. We are now waiting for the Apex Court to make its decision, and as law-abiding citizens, we leave it to the court to make their decision. I am going to start my job kwa kuongelea mambo ya drought Na kurali support ya washikadau wote. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũhũranĩri wa ODM wa ũgavana Mombasa gũcakaya mũigana mũnini wa arĩa meyumĩrĩtie gũikia kura, na borithi gũcarania na mũtwarithia wa nduthi ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũrutwo ũmwe mwena wa Mwea. Kuma Handĩ nginya High Rise nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Lang'ata, kũrĩa ũratũnyitĩra ngengesho-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mohoro ma thaa 5 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Mũhũranĩri ũgavana na kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Mombasa Abdul Swamad Nasir, ũrĩa ũrĩkĩtie gũikia kura yake, nĩ orĩtie aikari gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria wega gũthurana. Nasir nĩ acakaĩte mũigana mũnini wa arĩa meyumĩrĩtie gũikia kura, o rĩrĩ ũmũthĩ nĩ kwanĩrĩirwo ta mũthenya wa thigũkũ kũrĩa guothe kũrĩ na ithurano. Voter turnout mpaka sasa is extremely low. Kituo hiki cha hapa we so far have less than 10% of the voter turnout, lakini nasisitiza tena we need people waweze kujitokeza kwa wingi. The trend is the same all over. Watu wamechoshwa, kisha pia ile election iliyopita vile kulikuwa kuna mishaps nyingi, vituo vingine vilichelewa kufunguliwa, wengine walikuwa wanaambiwa ya kuwa kitu fulani na fulani hakipo, so ilisababisha pakubwa, ilisababisha pakubwa. Ona kũrĩ ũguo, Nasir nĩ akeneire kĩrĩa augĩte nĩ mĩhang'o ĩyo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Wamepiga kura. Kupiga kura inachukua muda wa chini takriban dakika 3 mpaka dakika 5. Kwa hivyo, kwa sababu ni boksi moja peke yake, ningewasihi watu waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kupiga kura zao. Mpaka sasa IEBC so far hatujapata incident yoyote. Hali ya usalama so far is good, we've not had any incidences. Of course kuna mambo mengine tumeona wapinzani wetu wanajaribu kuyafanya. We'll get there. Na rĩu mwandĩki witũ Ndegwa Gathũngũ arũgamanĩte na amwe a atongoria arĩa maumagarĩtie Nasir, tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe. Thengiũ mũno wĩ kũu studio, gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega, na no ndagĩka nini tu mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũgavana thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na tigiti wa ODM Abdul Somad Nasir arĩkia gũcũnga mũtĩ wake, na haha nĩ ngwenda tũnyitanĩre na ũmwe wa atongoria arĩa mamumĩte thutha, hihi atwĩre hihi mĩbango arona ĩgĩtwarithia atĩa na mbere. Na thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme FM. Njĩtagwo Sabina Wanjiru Wachege. Tũrĩ amwe arĩa njumbe mokĩte kũnyitĩrĩra Abdulswamad Sharif na mĩaka 10, na nĩ tũĩ nĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ mũtongoria mwega thĩinĩ wa kaunti ya gũkũ Mombatha, na koguo no nyende kũria andũ, voter turnout kahinda-inĩ gaka ti njega mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mahingũrwo station thaa 5, ndĩmere station ihingũrwo thinacara cia kĩroko na ikũhingwo thaa 11, na tondũ nĩ holiday gũtiroya ndagĩka nyingĩ, nĩ ta ndagĩka 2 ũguo, ndagĩka 3 mũndũ akorwo arĩkĩrio, na gũtirĩ na raini. Andũ meyumĩrie maikie kura na mamenye atĩ gũikia kura ti ũhoro wa ciama, nĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũkũmatungata thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Abdulswamad kũringana na wĩra wake nĩ akoretwo e mũjumbe, nĩ ũmwe akoretwo arĩ andũ arĩa marutaga wĩra mwega mũno, mekũnyitithania andũ othe, matũme andũ othe maigue nĩ a gũkũ. Koguo no hoyo na nyũmba itũ mũgĩthiĩ gũikia kura mũmenye arĩa mũikaraga gũkũ Mombatha, gũkũ nĩkuo kwanyu, mũtikarore andũ arĩa angĩ mareka, no mũrore gũkũ, no tondũ nĩkuo mũrĩikara, mũmenye gũikarania na andũ a gũkũ. Asante sana, thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Naam, ũcio nĩ mheshimiwa Sabina Chege ũrĩa arauga atĩ nĩ arĩkia gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩno nĩ atarĩria nĩ ĩrathiĩ na mbere o wega. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ Njoki Maro kũrĩ Oikos Studio. Nĩ ngatho Ndegwa. Tukiuma mwena wa Mombasa tuthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Borithi kuma ceceni ya kĩama ciri gĩcigo mbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marethana na mũtwarithia ũmwe wa bodaboda ũrĩa kũrerĩkana nĩ agũthire mũrutwo ũmwe wa thukuru rũcinĩ rwa ũmũthĩ na acoka gwĩthara. Mũrutwo ũcio agũthirwo nĩ nduthi ĩyo rĩrĩa gũkĩrĩga barabara ya kuma Kagio kwerekera Kandongu, mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda borithi ceceni-inĩ ya Kĩamaciri Wilson Kosgei. Mũingĩ ũkĩendekithia kũgathĩkwo mĩtũrũ nĩguo kũkunderia namba ya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kumana na ũtwarithia na thimindi ĩrĩ igũrũ mwena ũcio. Kambuni ya ũrũgamĩrĩri wa maĩ ya Salama Mathito mwena wa Juja Farm nĩ ĩbunjĩtwo kumana na kĩrĩa kĩrekũĩrwo nĩ ciĩko cia ngukumio, ta ũrĩa Rose Mwangi aratũtirihĩra. Kũringana na Josphat Injali, munini wa county commissioner Juja, atarĩirie kũringana na mathabu ma tabarĩra ya maĩ aikari a Salama Masto Juja Nĩ marekĩrĩrwo nganja ũrũgamĩrĩri wa atongoria arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra tabarĩra ĩno magĩkwĩrwo ngukumio. Sasa from January up to now zile pesa zimeingia ni 1 million and 16,777. So hii hii 1 million and 43,000 ni kumaanisha ni ile pesa imeingia kutoka January mpaka saa hii. Oh, so ukitoa 1 million and 16,000 unapata balance ile walipata 44. Wamekula yenye wametengeneza yote na wakabakisha kwa ile 44 wakakula wakabakisha 17,000. Obitha ũyũ abunjĩte kamĩtĩ ĩno na gwathana athuri a matũra makorwo makĩnyabara tabarĩra ĩno kwa ihinda. Yenye tuko nayo hesabu vile ziko na kulingana na vile zimewekwa, kuna mambo ambayo hayako dhahiri. Pesa ambazo ziko balance kwa bank na pesa ambazo zimetumika hazihesabu, haingiani. Alafu pia wao wenyewe accountability ni issue kwamba hawajawajibika matumizi haya yametumika namna gani. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtio rĩrĩa aikari a matũra ma Upper Salama Juja Farm makoretwo magĩtetia ngukumi kũrĩa thĩna wa wagi wa maĩ mwena wa Juja Farm ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aikari. Ire maĩ 7,500 na ndirĩ ndona maĩ na nĩ ndĩrokire gũkũ ndoka haha makanjĩra atĩrĩ ngojea mtu mwingine akuje hapo awekewe ndio niwekewe atuĩka ndirĩ na rĩthiti ndamera rĩthiti makĩmaka rĩu niĩ njĩragwo ngũre mĩberethi na korwo nĩmanjĩrĩtie ũgũre rĩ na rĩ nĩ wega woka rĩ ũgakora ũyũ ũgakora ũyũ na njikaraga haha ho thĩinĩ. Rĩu tũtimenyaga mbeca cia maĩ ma ithiaga kũ kana irĩagĩrwo kũ gũtirĩ ũndũ tũĩ ona o mũrandi rĩu no tũtimenyaga baida yaguo rĩu mũrandi ũngĩkĩgwa rĩ rĩu thĩna ũrĩa ũngĩgĩũka ti wa maĩ mwatĩ kĩanjĩrĩria kĩa mũrandi nĩ ndaumire na ũhoro ũyũ ngĩnyitwo mbaru nginya nĩ acio kũiguaga makĩaria. Mundu ucio wiho angikorwo niguo ekite gutiri ndawa anginyua acenjie uguo mundu ucio ni kumwehe ni kumweheria. Kameme kayũ ka mũingĩ itũra-inĩ rĩa Upper Salama Masto Juja niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 5 mũkĩre mohoro mangĩ ikĩgera thaa 6 tindie thayũ njĩtagwo Njogu wa Wachira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Asante sana, welcome, welcome. Nĩ ihinda rĩa canjamũka. Reke itũrũgame ithuothe tũkaribishe kiugo. Igua ũkenete. Canjamũka. Atarĩ kanua karari. Na ndirakĩhikania. Rĩu we. Na o rĩrĩ rwĩmbo rũrathira rĩ. Mbũri ĩrĩa ĩngĩ nĩkĩ? Mbũri ĩrĩa ĩngĩ ĩhaha na ngathĩti. Jumatatũ nginya Gatano. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Doctor. Ũigaga atĩa? Na Mũthee Kĩhenjo aka Kizanga. Nyamũ ĩyo kwanja. Gũkũ gwa Kameme kayo kamũingĩ. Mataro ma mũtũrĩre ũkĩreherwo nĩ Liz Wanyoike. Wĩ mwega mũthikĩrĩria ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa absent fathers. Ndĩraria ũhoro wa athuri arĩa o nĩ mehotete mena mawĩra mena mĩcara no mationaga mathaa ma gũkorwo makĩaranĩria na ciana, matikoragwo na shughuli kana ciana ciao nĩ ithire thukuru kana nĩ itĩrire. Na njĩra nguhĩ rĩ, matikoragwo makĩnyitanĩra na nyina wa ciana icio maũndũ megiĩ ũreri wa ciana. Niĩ ũrĩa ingĩmwĩra mũrĩ maithe ma ciana icio rĩ, ciana rĩrĩa irakũra nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igũkũmenya we na cimenye nĩwe in charge wa mũciĩ ũcio. Nĩ ũru mũno we wĩ ta mũthuri ciana igakũraga itakũĩ wega, makĩria ciana cia tũhĩĩ. Ũgakoragwo atĩ maũndũ mao personal marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcea nawe ndũrĩ ho, koguo maracea na nyina na ti wega ona hanini. Ate monaga o nyina mehũgũra ũyũ no nyina, mehũgũra ũyũ no nyina, okorwo nĩ marenda kũgũrĩrwo kĩndũ nĩ nyina. Nĩkĩo ũrathiĩ ũgakora atĩ mwana wa kahĩĩ wa matukũ maya akoragwo arĩ mũndũ very weak, ti mũndũ wĩna ũcamba. Rĩu mũndũ ũrĩa ũramũtara nĩ nyina. Nĩ wega mũkamenyaga atĩ mũthuri nĩwe mũtongoria wa mũciĩ wake, koguo nĩ kwagĩrĩire atĩ o mũthuri wothe mwene mũciĩ agetha mathaa marĩa agũkorwo ena ciana ciake, mathaa ma kũmenyana, mathaa ma kũmenya ũrĩa maũndũ maikaire, na mathaa maku we kũmatara nĩgetha maikare ũrĩa we ũngĩenda makorwo mahana. Na nĩ wega we wĩ ta mũthuri ũkamenyaga mabataro ma ciana ciaku nĩgetha magoka kũrĩ we direct matakũgerera kwĩ nyina, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma ciana icio igagũtĩa mũno na ikamenyaga we nĩwe ithe wao, na no mende gũkahana tawe mũthenya ũmwe rĩrĩa nao makagĩa na mĩciĩ yao. Mataro ma mũtũrĩre wareherwo nĩ mũtaramu wa gĩthomo na ũreri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, NIBS Technical College. NIBS. Developing character, skills, and competence. Mũikari wa Kiambu County na matũra marĩa marigicĩirie, ĩ nĩũĩ kwĩna Technical College ĩragarũra mĩtũrĩre ya Kenya o hau hakuhĩ nawe? Nĩma tondũ twĩna branch Thika, Kihanya building, Githurai 45, Wima building next to Posta, Remuru, Wamarema building next to Naivas supermarket, Kiambu town, Petans Plaza. Petans Technical College ĩragarũra meciria maku mũtũrĩre-inĩ o nginya ũkahotana. Twĩna kothi cia artisan, certificate na diploma ta Hotel and Catering, Tours and Travel, Cosmetology, Automotive Engineering, Information Technology, Mass Communication, Fashion and Design, Electrical Installation, Plumbing, Business Management na Foreign Languages. Ũngĩenda kũmenya makĩria, twandĩkĩre rũrenda-inĩ rwitũ www.petansinstitute.ac.ke kana ũhũre thimũ 0707 490 390. Petans Technical College, your excellence center in technical training. Kama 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 kana ndehotanĩra thimũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa ma. Kũu nĩ kũgwĩra nĩ kũkuona niĩ thiĩ kahotane. Ndahũrĩrwo thimũ nĩ Safaricom atĩ ndehotanĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa tuinuane, ona ndĩrenda ũnjikĩrie 1000 thiĩ ndĩmatũmĩre manjikĩrie thimũ. Ai, wĩna mo wahũrĩrwo nĩ Safaricom? Ai, tareke nyone namba ĩyo we. We haha we mũhenie nĩ mĩkora. Safaricom mahũragĩra mũndũ na namba ĩmwe tu, nĩyo 0722 000000. Jichanue bro, arafu we tũma namba ĩyo kũrĩ 333, andũ acio matirwo nao. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici, timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24. Watu wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza star 126 hash kuchagua Bonga Points au pesa. Pamoja tuungane. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici, timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Gĩthomo kĩrathiĩ o na mbere gĩgĩcenjagia o ta maũndũ mangĩ mothe. Wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, gĩthomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana na system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga riboti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Remember when we could have a good time? When work, school, and our livelihoods were normal? We need you to keep Kenya moving because without the COVID-19 vaccination, our lives and livelihoods are on the line. Get vaccinated today and protect yourself, your family, your community, and your country. Let's reach herd immunity to protect lives and keep our nation open. Visit your nearest vaccination center or log on to portal.health.go.ke to find your nearest vaccination point. Let's help keep Kenya open and save lives. We need you. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Murang'a Town 101.0 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Jordan Driving School Thika rĩu Kenya ng'ima ngumo nĩ ĩtambĩte kũna atĩ thukuru ũrĩa ũngĩthomera ũtereba ũhekete gĩtĩo na wa high standard nĩ Jordan Driving School Thika. Tũcerere honge-inĩ citũ Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street, Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market, Thika Kiganjo Corner 1 Kiambu kũng'ethera Equity. Thimũ nĩ 0715 777 000 kana wandĩke kiugo Jordan kũrĩ 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Mathekania thĩinĩ wa ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ma mwanya magima na magũtigaga ũkĩenda ũgũthiĩ na mbere na ithuĩ tũgagũkundia oro kuma tũkĩarahũka nginya tũgĩtherera ũkamemerekeria. Mũtu wa ngima wa Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal. Ngumo ya mũtu ũyũ nĩ atĩ ĩrutaga ngima ĩna cama nginya andũ makariganĩrwo nĩ kũrĩa gĩtoero. Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal nĩ hũthũ mũno kũruga ngima na wĩna kĩrĩa gĩothe mĩĩrĩ itũ ĩrabatara nĩguo ĩgĩe na hinya. Mũtu wa ngima wa Tupike wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Ugali ni Tupike. Southgate Records. Kũmagia kanja gũtuĩkĩte gĩthaka gwa gĩthakwa wa ndumbi kĩgogo-inĩ kinya mũthũa-inĩ maroiga Kameme kayo ka mũingĩ nĩ mũciĩ. Arĩa manyitire Samusoni makĩmwenja magĩtigĩrĩra nĩ manina hinya wake makĩmũnyũrũria na makĩmũkũra maitho makĩriganĩrwo njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Ũkũnyũrũrio ũmũthĩ ũrarumwo ũmũthĩ tondũ njuĩrĩ yaku nĩ wenjetwo nĩ thũ ciaku makũnyũrũrie mauge Ngai nĩagũtigĩte makariganĩrwo njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Ĩ nĩ marĩ na hinya wa kũnina njuĩrĩ yake wa kũmeria matiame nyaga harĩ ohithĩtwo makĩmũnyũrũria na makĩmũkũra maitho makĩriganĩrwo njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Ũkũnyũrũrio ũmũthĩ ũrarumwo ũmũthĩ tondũ njuĩrĩ yaku nĩ wenjetwo nĩ thũ ciaku makũnyũrũrie mauge Ngai nĩagũtigĩte makariganĩrwo njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Ĩmoire mahiga makĩũra Stefano acũthĩrĩirie akĩona igũrũ rĩhingũkĩte akĩona mwathani arĩ gĩtĩ-inĩ kĩonene akiuga moherwo matiũĩ ũrĩa mareka. Ũkũnyũrũrio ũmũthĩ ũrarumwo ũmũthĩ tondũ njuĩrĩ yaku nĩ wenjetwo nĩ thũ ciaku makũnyũrũrie mauge Ngai nĩagũtigĩte makariganĩrwo njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Ĩ tondũ nĩnjĩtĩkĩtie Ngai wakwa ũrĩ hinya ndikũmaka nĩ gũte retha mũtũrĩre-inĩ niĩ nĩngũkwĩhoka mũtheru wa theru nĩ tondũ wĩna hinya wa kũmeria njuĩrĩ rĩngĩ. Ũkũnyũrũrio ũmũthĩ ũrarumwo ũmũthĩ tondũ njuĩrĩ yaku nĩ wenjetwo nĩ thũ ciaku makũnyũrũrie mauge Ngai nĩagũtigĩte makariganĩrwo njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Ũkũnyũrũrio ũmũthĩ ũrarumwo ũmũthĩ tondũ njuĩrĩ yaku nĩ wenjetwo nĩ thũ ciaku nĩagũtigĩte makariganĩrwo njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Etagwo Sammy Boy njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ akua ngoro nĩkĩ. Wetikira kunyururio ni andu mauga ndungihota maguthekerera onawe wambiriria kwimena njuiri ni ikumera ringi. I love this. Aria manyitire Samusoni makimwenja magitigirira ni manina hinya wake makimunyururia na makimukura maitho makiriganirwo. Gutire rwimbo ruheaga hinya hindi iria ndaigua ndi thi, hindi iria muthikiriria murata onawe waigua utindikitwo ni maundu ri, ruru rwimbo no rukuhe hinya muno, no rukuhe hinya muno. Ruretwo njuiri ni iramera ringi. Yenjwo yenjwo ri, Samson enjirwo njuiri yake ni Afilistina mamwenjire. Ni mamwenjire na Afilistina no acio arauga. Aya, tondu Samson ari Muisraeli. Samson ari Muisraeli. Samson ari Muisraeli. Kana tutiurite ni turahingisha muthikiriria. No na hau obasira ari Muisraeli. Ari Muisraeli. Na mo ari mundu wa hinya wina hinya muno muno. Samson ahetwo kiheo kia hinya. Yes. Samson ri kwenda akoria bunda nguo. Bunda ekuite akioya ruthia. Aya. Aikora imundu. Aya. Haro ciukite haro. Undu ucio wi Bibilia-ini? Bunda nguo uria wega uthome wega. Taru ko ni ta guku ri. Nituka Samson ahanaga riri mucembe. Indu ni ukurora thaithi ya mundu. Mucembe ri. Mucembe no oke ta Samson. Mucembe no oke ta Samson tona ni araira urona atiriri. Mucembe ndona ni akanitio ni ndagitari gukuringa mundu. Ni akanitio. No wa ihindi rimwe. Mundu wothe wa ihindi rimwe ni akanitio ni ndagitari. Metagwo ni mukiho umwe. Ni mukiho. No ihindi. Ni ta ihindi rimwe kana mukiho umwe. Angikuringa wega no wahuruka. Na nikionaga mucembe ri akirwo ni ndagitari ona akiariria mundu atige kumuonia uria we ahana. Witagwo Njori mucembe. Witagwo atia we atige kumakia mundu tondu thauti yake cingenyitana na uria aigana na uria emwe na mbiro mbiro thauti na mwiri na kiuga na kiuga na kiratu wekira namba 16 kiratu gia gathaia ri cierĩ rĩ nicio cia kũgũrũ kũmwe kwa mucembe. Ndũkanaringe mũndũ. Nĩ erĩtwo ũguo. Koguo ũyũ nĩ ta Samson. Nĩ ta Samson, ndũkanaringe mũndũ no geragia kũmwarĩria ũndũ atekũmakio nĩ mũgambo waku tondũ mũndũ akuona mũgambo anyitanie na mwĩrĩ ũrĩa ũigana coke anyitanie na mbiro. Nĩ kũigua mũcembe akĩaria atĩrĩrĩ nĩmũrakenjwo mũgambo ndũratwarana. Agaikĩenjwo ma tũgũrĩre cai twĩna karwĩmbo. Kenjo maugire ma tukagura cai twĩna karwĩmbo. Ha rathi kwĩ Ben gethae he mũcemanio tũrenda na twenda gũthiĩ kwa Bahama handũ hena igongona rĩa kũrugũria CD maugĩte no global event, global event ithe global event na nĩguo tũngĩhota kũruta wĩra ũcio wĩna namba ya Lois Kim kethera ngoro ya Junior tondu ucio turabangira igongona ari ndimwabangire kila kitu MC urarĩhia kĩhenjo ngamũra mbeca iria ndĩrarĩhia tigana tũtigũkũrĩa icio karĩa mwene igongona tinatinia rĩu ndatinatinia tũkaiguana rĩu ũcio nĩwe rĩrĩ ũcio nĩwe mũcembe. Thauti ndĩratwarana. Rĩu thauti ũkona thauti ndĩratwarana tondũ rĩu ũra expect rĩrĩ ũhoro wanyu ũhoro wanyu mũrĩega rĩu nona hau thauti rĩu ndĩratwarana mwĩrĩ wake koguo hana ũguo rĩ mũcembe ndũngĩmwĩtigĩra tondũ nĩwona ũrĩa aroka ona kũhũrĩra thimũ we kĩmani waturako ng'alile Ehora mumero. Ũcio nĩ Samson. Ũcio nĩ Samson. Nĩ Samson. Naguo Samson ũngĩ rĩ, ũyũ ũrĩa rĩ, Ũyũ Mũisiraeli. Ũyũ Mũisiraeli rĩ, aragia rĩu ana thauti cierĩ. Mũrega niĩ no nine Afilistia yothe, no nĩguo aragia mbere, no rĩu makĩmũcorera, mamũcorera rĩ, na tondũ harĩ ũndũ mũndũ rĩrĩ ngĩkwĩra hathiaga harĩ mũndũ. Yes. No Samson rĩ akĩreherwo mũhiki wetagwo ngũrira, wetagwo atĩa? Nĩ Delila. Ĩĩ, one akĩreherwo mũhiki wetagwo Delila. Mũndũ wothe kĩwatho na ũrĩa mũthuri wothe kĩwatho ombĩtwo, ũrĩa angĩtua kwarĩria mũthuri tiguo aragĩria mũhiki, kwanja mũhiki wareherwo hau hau. For example, Yes, number one. Gathuki angĩikara haha ngorwo tũraria nake. Ĩĩ. Wakazungura. Ĩĩ, we Gathuki, we nĩkĩ ndwĩkĩre nyamũ ĩyo, coke wĩkĩre rwĩmbo rwa makagari hau rũmwe tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Noguo nĩguo ũrarĩria. Ĩĩ. Haya, ingĩtua kwarĩria ũngĩ wĩ hau ongorwo nĩ ta reke njuga na ndĩraria tondũ niĩ nĩ hinya nĩ gatonye gatonye rĩu ĩ nĩwe ararĩria. Nari Afrika tekera karibu hau o kanini ũguo kau ũguo ka ĩkĩra kau karĩa ka George wa Werũ, ĩkĩra rwĩmbo hau rwa George wa Werũ. Yes, na wĩkĩre cotoke nayo kauga okay. No ũguo nĩguo mũndũ atua aragĩria kĩ, no ndũngĩmwĩra "Ah, we mũcima nĩ kĩ twĩkĩre rwĩmbo rua rĩa hau ũguo." Rĩu Samson oka kũrĩa rĩ, ĩĩ, Agĩcorerwo. Ĩĩ, agĩcorerwo. Agĩcorerwo. Yes. Nĩguo areheirwo kĩ, aheirwo areheirwo mũtumia Delila. ũgwĩtwo Delila. Ĩĩ. Nyarari ĩno mũhiki. Ĩĩ, nĩgetha athiĩ amũhenererie amũhenereirie nĩguo hinya ũmenyeke kũrĩa hinya wake kũrĩa kũrĩa ũrĩ, tondũ nĩ warigĩte hinya wa ũrĩa Nĩ ona kĩndũ kĩmakagia rĩ, Delila ũyũ kaĩ arĩ mũthaka atĩa ũyũ? Nĩ ũrona njamba ĩno we nĩ mũndũ nginya ũretigĩrwo nĩ Afilisti, nĩ mũndũ wĩna Ĩĩ, igweta. Delila rĩ, Delila nĩ mũthaka. Ĩĩ, Delila nĩ mũthaka tondũ Delila ũngĩona mũndũ ũrahene ũcagũrĩtwo nĩ rũrĩrĩ akahenereria ng'ania rĩ, no nginya macagũre rũrĩrĩ-inĩ rwao mũtumia mũthaka ũgũthiĩ kũhenereria ũ ũkũhota kũhenereria kĩrĩa, tondũ tarĩu ndũngĩ matingĩatũmire ũrĩa ona ngona no ta rĩrĩ no ta rita rĩrĩ rĩ. Nĩ tuge Delila nĩ Samson nĩ mũcembe. Ĩĩ, tũcoke o haha tuma ũngĩmũtũmĩra ũ? Baby top. Aca. Nĩ bebe sawa. Aca, mũtũmĩre Joyce wa mama. Kotoĩ Joyce wa mama we. Ndangĩhota kũmũhĩngĩca ũcio, aca. Akũmũhĩngĩca ndagĩka. Joyce wa mama niĩ ndĩmũĩ. Ningĩ ngwĩcia marorire rĩrĩ, we ũrona ũrĩa ũrona nĩwe ũrona te kuo rĩ, harĩ mũndũ ũngĩ rĩ, hatirĩ ũndũ handa ti mũthaka, hatirĩ ũndũ arokĩra. Ĩno o mũndũ na Ngai ũrĩa agaĩte. Ĩĩ, ta rĩu nĩ nguona atĩrĩrĩ, nĩ nguona ng'ania nĩ mũthaka, nake ũcio ũngĩ ũcio ti mũthaka, ũrĩa ũngĩ ng'ania nĩ mũthaka, ũcio ti mũthaka, ona ũcio nĩ mũthaka, ũcio ti mũthaka. Ĩĩ, ta rĩu niĩ hakwa rĩ, Joel Mũcembe ndĩmũikĩrie wa njiko wa ngure. Harĩ onaga bado bado. Basi nĩ agĩikare na Joyce wa mama. Joyce wa mama rĩ akĩhenereria Mũcembe, akĩmũhenereria, akĩmũhenereria. Ũcio nĩ Delila wa matukũ macio. Ĩĩ, Delila wa matukũ macio. Ĩĩ, anago Joyce wa mama ũguo ũrona Joyce wa mama ahana, akĩmũhenereria akĩmũhenereria, anga hinya wĩku ũyũ, akĩgeria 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 akĩremwo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ no aratũma rĩrĩ mĩkora rĩu Joyce wa mama no aratũma mĩkora ĩgerie gwetha harĩa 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 hinya ũrĩ. Ĩĩ, ĩgatũma amũigai wa Njoroge mathi mahihinye mahihinye Samson haha, ona haha ngingo-inĩ haha ũũ, mone kana hinya wĩ hau haha gũtũ-inĩ, mone kana hinya wĩ ha wĩ hau. Haya, haha njegeke haha higo-inĩ. Ĩĩ, mone kana nĩ ekwĩgonya ũguo ahinywo haha higo-inĩ. Ĩĩ. Haha ngata-inĩ aringaringwo. Ai makona ngandarasi mĩkora rĩu ĩragĩtũmwo biũ. Nĩ gũcora rĩu. Na mĩkora ĩngĩ mĩritũ ũguo rĩu anjoca gatutura. Rĩu mĩkora mĩraihu nĩ hararorwo. Mũkora ta ha. He mĩkora ĩngĩ ĩkoragwo ĩhithĩte ũguo. Ti ũreciria mũndũ mwega mũno na nĩ mũkora. Kwa grau. Kwa grau. Samido. Maithe no oke kamũkora. Kamũkora kahiũ. Kahoreru mũno ũthiũ-inĩ. Kahoreru kametulia. Na gacoka mũkora wĩtagwo makaga nĩ magoka rĩu maumanĩtie ũguo. Kwa grau. Kwa grau no one ta gekega mũno. Harĩa thĩ rĩ mũkora ũyũ akĩrĩ mũkora wa biũ. Mĩkora cemania. Rĩu o ũyũ ũrĩ wa Kanyugĩ. No ndiĩ nĩkĩ. No ũguo Samson nĩ gũkoma akomete. Ũima. Hau nĩho agweteire harĩa hinya wake ũrĩ. Akĩgweta nĩ njuĩ. Nĩ njuĩrĩ. Akĩra Delila rĩu. Akĩra rĩu. Na nĩguo nĩ gũkoma akome akĩenjwo etoro. Akĩenjwo etoro. Ũhoro ũratũthomithia atĩa? Ũratũthomithia atĩrĩrĩ, ndũgakomage mũno. Ikaragai mwĩiguĩte hingo ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ wa Mwathani. O rĩngĩ ikaragai mwĩiguĩte. Mitambo-inĩ ya kameme ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere gũcanjamũka ũkanjĩta nyarari ya Afrika mũthoni wa Wainaina handũ-inĩ ha Baby Top wa Kĩrucu ũrĩa nĩ Nyamĩhang'o ndamenya kũrĩa athire mũthĩ wa Monday. Yes. Ndakwĩra Kizangira nona wendo. Samson yahĩngĩcirwo nĩ wendo. Nĩ wendo hamũhĩngĩ. Nĩ waigua mũndũ wetagwo Hitler. Hitler arĩ best. Hitler arĩ best. Mwaka ũrĩkũ? Twakĩrĩ nake 1923. Twagĩthiĩte na mũkũngũ nginya Germany. Haya. Yes. Ti handũ tũtathiĩte. Koguo ciake no ũhe wega. Yes. Yes. Hitler. No tondũ handũ hakuhe ciothe rĩ, ta ndarire cia Hitler. Ti wenjetereire ũguo. Ndarire cia Hitler. Ngũkwĩraga Hitler rĩ, ona ĩ mũru ũguo rĩ. No nake nĩ ahĩngĩcirwo ta Samson. Augaga ndakahikania. No nĩ Hitler nĩ ahikanirie mathaa 24. Ahikanirie mathaa 24. 24 hours no akĩingata mũtumia. Nĩ kuga tũiguaga atĩ thĩinĩ wa rekondi atĩ nĩ aitire rĩithori nĩ ũndũ wa wendo. Yes. Ona ena ngoro nyũmũ ta Farao. Koguo Samson ndagatuĩrwo mũno. Wendo rĩ, na niĩ ona nyonaga hana Hitler. Ndũĩ atumia akwa nao ndamaingata, ndamaingatire othe atatũ ngĩtigwo itarĩ ũguo. Niĩ ndaugire ngũ survive ũguo. Tondũ wa rĩrĩ, ũĩ atĩa kana he mũndũ mũtũme na magathĩ oke nyenje njuĩrĩ. Akwĩgũteithia nakĩ? Aya, 3 3 namba ciaku ithatũ cia mũnyaka cigakũrikia thĩinĩ wa draw o thutha wa nuthu ithaa nuthu ithaa. Ndũngĩkĩra business 150 150 account wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka no nyitithania na rĩtwa Kameme. Amount ũtũme kuma ciringi 10 nginya 1000 ũcoke wetere ndagĩka icio nuthu ithaa nuthu ithaa tiguo nduru ĩkaringwo nawe ũkũhotanĩra ci Ũyũ ũngĩ guoka nĩ gĩthomo nĩ mũthingi wa mwana o wothe na rĩu we mũciari no ũteithĩrĩrie mwana waku hĩndĩ ĩrĩa arenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo revision. Wathiĩ thimũ-inĩ yaku Google Play Store kana App Store wa download Mwalimu Plus app, maũndũ mothe megemainie na gĩthomo me hau ĩmwe kwa ĩmwe. Harĩa hegwĩtwo rĩrĩ, harĩa hegwĩtwo Ngũrika, harĩa town, harĩa hegwĩtwo Jaro Hardware rĩ, wakwa mitamboni sana. Asante. Jaro Supermarket acio marauga marĩ o mĩtambo-inĩ. Aya ngeithĩria tũgeithĩria aruti othe arĩa me hau na arĩa me area. Ageithie gĩcura. Asalimike. Mwana ũyũ ũngĩ ndĩrona gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Akauga nĩma Samson arĩ Mũisiraeli. Arĩ Mũisiraeli? Na ibuku rĩa Judges. Na rĩko no tũmenye. Ehe. Judges nĩ acirithania. Ehe. Chapter 16. Ĩĩ. Wari nĩ wa Monica wa Kariũbangi. Aranjĩra hau ha mĩkora rĩ, ndiũ kana nĩ handĩke hau ha mĩkora ũratũmagĩrwo. Haya, ũrakiuga ũguo na ndiũĩ nũ ũcio na nĩ tũkwĩra ũhoro wa ma nĩ Sovinga wa Viviana tondũ amenyaga. He mũndũ ũngĩ niĩ ndiĩ kana nĩwe. Oire mbwe. Aya. Agĩthiĩ agĩetha mbwe. Oya mbwe rĩ. Cihana ũguo rĩ, kĩmũting'o kĩa mbwe ndũĩ nĩ kĩnene na nĩ kĩmata. Akacinyitithania. Aya. Agagacohania na sellotape. Kanga na ndio cikanyitana mĩtongo wega. Na cianyita mĩtongo nĩ amĩkũnja wega. Agacicina cikarekererio. Cigathiĩ gũcina ngano ĩ. Anga nĩ ndĩ ndaigua kaũndũ ta kau. No ngorwo atĩrĩrĩ, ona ngorwo mũndũ ũcio no mũthuri, mĩtugo ĩyo rĩ, ya kũnyitithania mbwe ũkohania mĩtongo ĩrĩ. Ũhoro ũcio ũgatũbundithia atĩa? Ũhoro ũcio ũratũbundithia atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma ti hĩndĩ mambĩrĩria. You see now, tarĩu mũndũ ũranyita mbwe ũkohania mĩtongo ĩrĩ, tũrĩa tũngĩnyita nyau rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũndigithagia mũno nũwe arutaga mĩtugo ĩyo. Na nĩ twĩrwo nĩ mũndũ haha ndona ũramenya ũhoro wa Ũramenya ũhoro wa maũndũ mbwe? Ĩĩ, ĩĩ, maũndũ maya ma kĩgoco mũno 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 nĩ gĩkonyo wa thoko ya Kayore. Ta twĩre kana mũthikĩrĩria nĩ atwĩre. Atwĩre atĩ no ũcio ohithanagia mbwe mĩtongo e acio ohithania mũtongo e agacoka agacigerekereria cigacine ngano agatheka. Ũcio nĩwe ndĩrenda tũmenye ũcio ũcio ũcio. Akeng'aũrĩra. Akeng'aũrĩra. Niĩ no nyende tũcemanie ona ngona ũranjita ũkũrĩanĩra nake ndĩmuone ũguo. Nĩ ũkamũkora igũrũ matu-inĩ. Othe magakorwo kuo. Matu-inĩ. Njiguaga andũ arĩa othe twanaigua abita acio rĩu wa Samson othe. No ũngiuga atĩ andũ othe magakorwo matu-inĩ rĩ, niĩ he mũndũ ingĩkora matu-inĩ njuge gũikare. Tau. Tau. Goliathu. We watharĩkĩra Daudi. Ĩĩ, tondũ nĩ arona gaka nĩ kahĩ. Gaka nĩ kahĩ. Ũngĩthiĩte kũraga mwana gaka kĩrĩ kahĩ. Daudi gakĩrĩ kahĩ biũ gatahota gwĩkĩra nginya nguo. Koguo no ũthiĩ ũthomere Goliathu one on one. Ĩĩ, no tũkaria nake. Live. Ndĩmũrie Goliathu wĩciragie mũno. Ũmenyage ciana nĩ kuga atĩ. This is child abuse. Think twice. Ũgathiĩ ũkonyita mwana ona nĩ mwana ũcoke wanjie gũka wĩhumbĩte ũguo ona ũngĩmũikarĩra ũguo ndangĩũkĩra ũcoke ũkeyambithĩtie ũguo. Useless. Ũcio nĩ mwena wa Jehanamu kana nĩ mwena mũgakorwo Jehanamu? Nĩ rũgongo. Oh, nĩ rũgongo. Ĩĩ. Jehanamu nĩ ya makagarĩ ya gathukĩ. Tatua tatu thutha wa nuthu ithaa he mũndũ ũrainũka na mbeca. Ehe. Cash money. Ehe, tathi harĩa business number ĩkĩra 150 150 akaunti namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũtũme ciringi kuma 10 nginya 1000 na haha wethe rwĩmbo rũu ũrĩa ehia mũtikona mũthamaki Ehia mũtikona nĩgetha nake gathuki mathi macenjetio at least tũnyitane nao tũthiĩ ikinya gwa Tũgakorwo twĩ ikinya. kĩndũ kĩmwe tondũ ta rĩu ĩ ona matu-inĩ ĩyo no ũmboeke ũthiĩte ũkaga gathuki. Ĩĩ, by the way. Ũgathiĩ ũkona ndĩrona wahianyo Ĩĩ. gũkũ wona Ĩ, ta Na nĩ wahianyo matu-inĩ. marĩ. Ta imagine wahianyo ũtarĩ matu-inĩ. Akatũtungatĩra twana akatũrehera ndigithũ. Imagine acoke atuĩke wahinya ndakona muoyo. Mũndũ ũngĩ ũngĩaga ingĩmaka mũno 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 mũno. No ndĩona kũrĩ andũ matendaga gũthiĩ no korwo nĩ ũramaka nĩ mũndũ no we mwenyewe rĩ ndarĩ na wĩra wa kwambata. Bibi top rĩ. Hai. Nĩ kĩrathi kĩu gĩa gathuki. Waba thengio kanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na oho mũthikĩrĩria mũrata ngakũririkania we wĩna bonga point ciaku nĩ ũkũnyita itemi na njĩra nene rĩrĩa waci redeem amu nĩ ũgũkorwo wekĩra irio thani-inĩ ya mũndũ wĩ na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũhũthũ, ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũgekĩra star 126 hash, nĩ star 126 hash, ũkarũmĩrĩra mĩtaratara hau thĩinĩ wa mũtaratara wa pamoja tuungane tũhũrane na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Safaricom ĩno nĩ ndeto njega kuma gwa Safaricom. Rĩu ndĩrona thaa 6 ĩtigarĩtie ndagĩka 20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. No tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũke wĩyandĩkithie na njĩra ya gũtũcerera Cascade Plaza Thika. Tũgũtue njorua. Optiven nĩ maragwĩtĩra The Great Oasis Gardens na Nyuki. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩna mĩeke mĩingĩ kũndũ ũngĩaka mĩkawa, petrol station, mathukuru kana holiday homes. Kũmenya maingĩ megiĩ The Great Oasis Gardens na Nyuki nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũnyitanagĩra nawe hingo ciothe hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha, na nĩkĩo tũrakũhe mweke wa gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwanya. Offices a Kameme. Kikuyu tũrĩ Joy Center Kikuyu Town. Murang'a twĩ Selika Building hakuhĩ na Gĩtugĩ House kũng'ethera Kĩrĩa-inĩ stage. Wangigĩ tũrĩ Rise and Shine kũrigania na Wamakomi Corner House Mwimuto Road. Kiambu tũrĩ Biashara Street Muthua House. Thika nĩ Sawa House first floor room number 11. Gĩthũngũri B tũrĩ Mwarimu House kũrigania na Mukoe Funeral Home. Gatundu 3 nĩ Landmark Building ngoroba ya mbere room A8. Ruiru Town Stage twĩ Devcash House ground floor room 3. Naikuru nĩ Ereto Plaza ngoroba ya gatano Safaricom shop. Nyahururu Town tũrĩ Mima Center. Sagana tũrĩ Family Bank Building basement room 1. Kimede Town tũrĩ Thaju House kũng'ethera Nairobi Stage. Na no ũtũcerere ofici citũ gũkũ Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor kana ũhũre thimũ WhatsApp kana SMS kũgerera namba 0791 845 768, 0791 845 768. Kameme kayu ka mũingĩ gaka noko kayu gaku. Na mũhoro kĩringũrwo nĩ mwaki ũguo noguo areganu makaninwo warega kwĩrira. Etagwo Simon Muthukia. Nĩ Muthukia kana nĩ Muthukia? Muthukia. Muthukia. Cio ndathukitie kĩndũ. Ehia mutikona muthamaki. Inyuĩ mwĩhagia. Inyuĩ mĩgendere yanyu ĩtarĩ mĩega. Ĩtarĩ mĩega. Inyuĩ mũtakenagia Ngai witũ. Ta rĩu gũkũ guothe rĩ, gũkũ guothe ta rĩu gũkũ gwitũ Kameme rĩ, tiga rĩu Gũkũ twĩ sawa. No niĩ nawe aya angĩ rĩ Enaga problem. Aya angĩ ona rĩu tuge rĩrĩ, niĩ nawe Ngũnjiri na mũndũ ũngĩ, twethe mũndũ ũngĩ ũmwe atiri tũkorwo twĩna gakurubu na gathaia. Kana manyarĩ. Na wahianyu. Aya angĩ othe matikona mũthamaki. No gĩkama wa more. No nginya mũcenjie. Gĩkama. Aragerire juzi juzi tutiramenya kana nĩ egũcenjia kana nĩ kwamba gũcema. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ mũthikĩrĩria mũrata tũgathiĩ na mbere gũcanjamũka andũ-inĩ Habibi Top wa kĩrũcio kanjĩta nyarari ya Afrika Muthoni wa YE9. Ĩni na hamwe na Gathe original tũgĩthiĩ na mbere na gũcaba wĩra wega wega tũringe nginya thaa 7. Na ndĩrerwo judges ti acirithania nĩ athamaki. Ndĩrathiĩ njũrĩte ikinya. Judges nĩ akĩ? Nĩ athamaki. Ĩ ti acirithania. Na nĩ wega kũmenya ibuku rĩrĩ rĩa Ngai. Bible. Nĩkĩo ona rĩ njikarĩte ũguo rĩ nĩthiaga gũthomithia hana harĩa harakũhĩngĩca. Nĩ hau nguaga wamenya. Nĩ hangĩ wamenya. Njĩra nĩwe wĩna ũhoro. Ndona wĩna ũhoro. Ĩ nĩũkũnjaragia ũhoro wa mbwe. Mbwe ndikũririkanaga nĩ wohithanagia mĩtong'oe. Ndĩramenyithio nĩ Samson. Nowe warĩ na maũndũ macio. Wohithanagia mbwe? Nĩwohithanagia mbwe? Ndangĩkĩaga kwenjwo. Ndũngĩkorwo na mĩtugo ĩyo. Ũgakenera kwenjwo gwake. Ndũngĩkorwo na mĩtugo ĩyo ũcoke wage kwenjwo. No nginya wonio kĩũndũ. Nĩ mũndũ ũrĩa kizangire ingĩenda gũcemania nake nĩ Sugar Mami. Wetagwo ũyũ wageretie gũcogotha Juthubu. Nĩ wa Potifa. Nĩ mũtumia wa Potifa. Mke Potifa. Mũtumia wa Potifa. Nĩ tendaga kũmba Juthubu. No nyende kũmũria imagine matukũ macio na nĩguo Potifa arĩ mũhunjia. Kwĩragwo arĩ priest. Karigwo kayarĩ na mayũ marĩkũ. Nĩ rĩrĩ mũtumia wa Potifa rĩrĩa ndamũikia ritho rĩ ahana wega wanja hakiri. Ndagũtũthũkĩria kanda. Ahana wanja hakiri wega. By the way mũtwaranaga atĩa na wanja hakiri? Arĩ o kũrĩa base kũrĩa Ngoma Tupu. Akĩrĩ Ngoma Tupu. Ona tũkĩona na hwainĩ akĩrĩ mwena kũu ũguo. Na no ũkomborete kũrĩa by the way ndatigĩrĩire wĩ ngoroba. Ngĩrĩ nĩ akana kũrĩa Ngoma Tupu. 13. Nyũmba namba 13. Na ndĩrerirwo ngũhũragĩrwo thimũ ira ndĩrerwo nyũmba ndiahingire. Ũkora hiyĩtwo indo ciothe. Ndĩramera nĩ sawa ona nĩkĩ kĩraigwo kũu. Na ngoroba ya 13 nĩ gwĩtĩkĩrĩtio nyũmba cia andũ gũikara. Namba 13. Oh, ngwĩ ũrauga ngoroba ya 13. Nĩ nyũmba 13. No no ũrarĩha kĩrĩa rent yo wega. Ndirĩhĩte yothe. Ndirĩhĩte yothe no rĩu ũrekaga na kĩrĩ nĩ akiragĩrĩria. Ti andũ aya rĩngĩ makaga gũka ihenya ihenya. Ndĩrĩ muona mbeca nĩ ikĩagaga. Nĩ kũroma ũguo. Bata na ithuĩ rĩ, taraba nĩ wokomborete rĩ, ũngĩmenya nĩ arahĩtũkĩra hau ũguo. Na ndũrĩhĩte. Ndũkagerie gũkaranga nyama. Ndũkagerie kũruga cabaci. Ugĩte ndũrĩhĩte kĩrĩa. Ndũkagerie kũruga itumbĩ. Mĩkorogo. Tigana nayo. Atĩ no mĩkorogo garagarũra. Atĩ harĩa aiguage ca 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 ca. Na ndũrĩhĩte. Hau no mũngĩhĩtanĩria nake. One. Nĩ kuga ũrĩage kĩo nawe. Wamenya nĩ aroka. Ũngĩmenya nĩ aroka rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtia. Ona nĩ atwĩtaga harĩa wanja nĩ hau harĩa hau akĩhũni. Harĩa nja. Akauga kĩhũni bui andũ othe magoka. Rĩu mũkamũnengera irio mũndũ aramũnengera ciake ciake. Kaingĩ ona ndamenyaga nũ ũtamũnete. Koguo wĩ safe. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndokĩte kwarĩ mweri wa ndikana nĩ mweri wena. Agĩũka harĩa akĩhua kĩhũni. Andũ othe magĩũka ihenya nĩguo mamũnengere mbeca na athi nacio. Rĩu nĩ kũmwĩra na niĩ ngĩanjia kwĩra andũ, rehei, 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 nĩ mũnai, mũnai, mũnai. Ndamenyire kana ndamũneire na ndiamwĩrire. Ũgĩtua MC. Ĩni. Okay, ndio ũratũhe. Ndamenyire. Ĩĩ. Koguo ta rĩu acio rĩ, rĩu ũcio nĩwona nĩ kĩrĩa no ateithie o kaũndũ. Reke ngwĩre, arĩa makomborithagia nyũmba rĩ, makaiguaga tha rĩmwe. Tondũ nĩ kuga angĩkorwo nĩ ũkomborithagia nyũmba wĩna indo, ĩtĩkagĩra tu okorwo mũndũ nĩ arakĩria thikũ 2 rĩ, ũkamũiguĩra tha handũ ha kũhinga nyũmba. Ĩĩ, nĩ kũhingĩra mũndũ nyũmba. No rĩu ningĩ na ithuĩ akombori tũtigagĩthiĩ ũguo ningĩ tũteikinya tũgakĩaga kũrĩha. No nĩ tũiguanĩre tha. Nĩ tũiguanĩre tha mĩena yothe. Gũtirĩ ũndũ mũũru ta kũhingia ũkore kuburi igũrũ rĩa kuburi yaku. Na rĩu ũngĩhota ngoro ya landirori na rĩrĩ, kwaga gũkaranga nyama ĩ hau nja, kwaga gũkaranga nyama ĩ hau nja. Na ndũramwĩra welcome. Ĩĩ. Tondũ niĩ wanja hakiri ndũ nĩ mokaga na kĩhĩ gĩake. Magoka makaingĩra gwakwa. Ĩni. O gĩkĩ kĩ basic Ĩni, kĩa gĩkĩ kĩarĩ rũraya. Ah, ĩĩ, ndakiona. Wangamaringa kĩrĩa mũndũ gĩkombe gĩa turungi na ngima ya hau ka ka ka. Kũgũra ũbĩste. Ĩni. Gũthondeka ũbĩste. Ĩni, na no ndũme na mathagiro maĩrĩ harĩa kĩanda. Kana thi ndĩmwenie mwenyewe. Ĩĩ, ona ndigũtinda ngĩoherwo. Ndĩmanyita ũguo ithagiro ĩna rĩrĩ. Ũkanga we anyita rĩrĩ. Ndũĩ mathagiro ndwagĩrĩirwo gwĩthamba moko, ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Aca, ndiũĩ. Ũkĩrĩa ithagiro ndwagĩrĩirwo gwĩthamba moko. O ũrĩa uma. Tondũ rangi waguo nĩ tĩri. Wagĩrĩirwo kũrĩa ũhana ũguo. Ithagiro ndwagĩrĩire. Indo ici ingĩ nĩcio wagĩrĩirwo gwĩthamba moko. No ithagiro ndwagĩrĩire. Kana nĩyo Wagĩrĩirwo Bishop ararĩire. kũnyitĩra haha kahũngũ-inĩ. Na haha kahĩndĩ gaka kangĩ. One. Hũra kanua harĩa ũguo anjia gũtarũra. Ithagiro rĩtirĩ ũhoro wa gwĩthamba moko. Atĩ ndikũrĩa ithagiro tondũ ndiĩthambĩte moko. Aca, kũu nĩ kwĩyũraga ũreyũraga na ng'aragu. Ngwĩciria nĩrĩo Baby Top arakĩrĩire. Ĩĩ, no rĩkorwo. Food poisoning. Ah, tirio, tira, rĩu ĩ. K24 Plus app, muthikiriria murata riu K24 Plus app kwina EPL maskani waingira hau ni ukuona ndereti ciegie game 380 iria cirikoragwo ci live thiini wa K24 Plus app, ndereti ciegie ngumuthorono cia cikiambiriria na cikirikirira mbere na thutha oro hamwe na ligi ino ikuonanio kone bao iria mwaki na ingĩ nyingĩ, hena odds, betting odds uria ungikorwo ukiigirira ngucanio icio cia ligi ya Ngeretha. Undu wa bata ni ku download K24 Plus app umuthi kuma Google Play Store kana App Store ya thimu yaku. Riu thaa 6 yatigaria ndagika 6. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ mũtũrĩre nĩ ibuku ihingũre kĩo kĩheo kĩa goro mũno, na nĩkĩo gũkũ NIBS Technical College mũrutwo arĩ na mweke kũmenya kũhingũra ibuku rĩu rĩa mũtũrĩre na kũrĩthoma. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta Hotel and Catering Management, International Hospitality Management, International Tours and Travel, ona Electrical and Electronics Engineering. Tũcerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, third floor, kana Ogata Rugai Campus, na no ũtũhũrĩre thimũ 0721 107 701 kana 0722 547 746. Tatua tatu thutha wa nuthu ithaa he mũndũ ũrainũka na mbeca nĩ ũhũthũ. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku 150 150 150 150. Yes. Akaunti namba ciaku ithatũ cia munyaka, ũgacoka ũgatũma ciringi kuma 10 nginya 1000. Tatua Ũgeterera maũndũ. Ĩni, ũgatatua tatu tatu. Thaa 6 yatigaria ndagĩka 4. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Haya, haya, haya. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ yũrĩtio ĩtabanie ithurano icio na waragania ici iria itigarĩte. Cirekwo muthenya wa umuthi na namba njega guthi na mbere kwiyumiria miena na miena. Haya, Wangui wa Ndirangu ukotaririe uria ithurano cirathie kundu mwanya mwanya. Ikara mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ ma When I presented those issues, Tunaomba mahakama ifanye haki ili haki ijulikane. We are now waiting for the apex court to make its decision, and as law-abiding citizens, we leave it to the court to make their decision. I am going to start my job kwa kuongelea mambo ya drought na kurali support ya washikadau wote. Uma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Namba nini ya aikia a kura kwĩyumĩria ithurano-inĩ nini iria ithiĩte na mbere gũtabanio na kamĩtĩ ya IEBC nĩ yũrĩtio tabarĩra ithurano icio na waragania. Amũkĩra ngeithi na nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa thita ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Mũmbunge wa Rongai Raymond Kipruto Moi ũrĩa ũrahĩtanĩra gĩturwa kĩu ikereka rĩa gatatũ ithurano-inĩ nini iria iratabanio ũmũthĩ nĩ atetetie ũrĩa ithurano icio iratabanio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Akĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Masinjeri thutha wake gũikia kura, Moi ũrĩa ũrahĩtanĩra na kĩama gĩa KANU augĩte maabitha a IEBC nĩ metĩkĩrĩte anyiti mbaru a mũhĩtanĩri kana a mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ wa kĩama kĩa UDA kũingĩra iceceni-inĩ cia ũikia wa kura, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ũrĩa maiguithanĩirie mũcemanio-inĩ ũrĩa marĩ naguo mbere ya ithurano ici. Ningĩ augĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ ya IEBC gũtabania ithurano icio irĩ na waragania. Why should they be accosted maybe 400-500 meters from the polling station? Why should they be talked to? People have made their minds and they're going to decide to make their minds who to vote for. And in any case, they're breaking the law because campaign period is over. Because you're not supposed to campaign, I believe, 48 hours before we vote. So why are they running around? Why are they still talking to voters? The onus is still on IEBC. They still are not really conducting these elections in a free and fair manner. I feel the people are being intimidated. You know, when they hear a governor is here, a senator is here, and they're campaigning for the other party, they feel intimidated. Why should they bring all these people? There were about 54 of them in Rongai. Why issue the station, and there will be 2 policemen, and that is it. And they said nobody should be within 400 meters of a polling station. Why are they all over the polling station now? Mĩario yake yũkĩte thutha wa mũmbunge mũthure na ikuru ya irathĩro David Gikaria kũhamũrithio nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aikia a kura ceceni-inĩ ya gũcuka mĩtĩ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kĩamunyi kũrĩa akwĩrĩkanaga uma na itanya rĩa kũhaka aikia a kura akĩenda mathure mũhĩtahĩtanĩri wa kĩama kĩa UDA. Na maya magĩthiaga na mbere nao aikia a kura wadi-inĩ ya Nyaki West kaunti-inĩ ya Meru no mathiĩte na mbere kwĩyumĩria gũikia kura ciao nĩguo gũthura MCA wao. Ceceni-inĩ itiganĩte cia wĩikia wa kura namba nini ya aikia a kura nĩo meyumĩrĩtie. Ũmwe wa hĩtahĩtanĩri a gĩturwa kĩu Hilary Mugambi akĩũria aikari mwena ũcio kwĩyumĩria gũthurana na akiuga rĩu mahĩtia marĩa monekanĩte na gũcũngĩrĩria gũtĩrĩrio kwa ithurano icio rĩu nĩ mathondeketwo. Wakuja wapige kura because the turnout is extremely low. Wa exercise their constitutional right. Wakuja wachague because wakikataa kukuja kupiga kura wanamchagua kiongozi ambaye ni mbaya. Hii ndio ile makosa tulikuwa tumesema kukosekana kwa jina yangu kwa ballot paper ile siku ya kupiga kura ingetusumbua kwa sababu watu kutokea kupiga kura inakuwa ngumu kwa sababu watu wako kwa kazi zao. So mimi naomba wakaaji wa Nyaki West Ward wale wote wako nyumbani na kwa manyumba zao, tafadhalini kujeni, hakuna line leo, it's a short process, you vote na urudi tena ungoje matokeo nyumbani. Tukae na amani na tunajua tutakuwa na ushindi siku ikiisha. Aciari arĩa mena ciana iria irathoma mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBC nĩ marutĩte mawoni na makendekithia mendekithia matiganĩte megiĩ mũtaratara ũcio ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Gatũndũ Lawrence Kariuki. Rĩrĩa arutwo a kĩrathi gĩa gatandatũ mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBC matanyĩtwo gũgaikarĩra kĩgeranio rĩ rita rĩa mbere mwaka-inĩ ũyũ, amwe a aciari arĩa mena ciana iria cirĩ mũtaratara-inĩ ũcio nĩ marutĩte mawoni matiganĩte igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũcio. Niĩ ũrĩa ingiuga no njugire mũtaratara ũcio thirikari ũrore rĩngĩ wega, tondũ kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩtwo ya gĩthomo na maũndũ marĩa mothe thirikari ĩkoretwo ĩgĩka, ũronania mũbango ũcio wahota kwaga gũkinyanĩra. Gĩthomo rĩ, reke tuge gĩa CBC nĩ kĩega, tondũ nĩwona mwana nĩ egũkĩmenya gwĩka maũndũ marĩa atoĩ na ciana ciahanire ta cia thaya. Koguo CBC nĩ ĩgũteithia ciana. Makĩongerera kuga atĩ Tũngiuga thirikari ĩrĩa ĩgũka ĩrore mũtaratara ũcio, tondũ mũtaratara ũcio nĩ wahiũhire mũno, na ĩrore na njĩra ĩngĩ, tondũ nĩ ũkoretwo ũtuĩkĩte wĩ mũrigo kwĩ mũciari ona gũkĩra gwĩ ciana. Matirĩ marĩa marakinyia harĩa mangĩambire kũrora harĩa megũkinyia. Ningĩ no matarĩirie ciĩgiĩ mathukuru marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩhũthĩrwo nĩ arutwo acio. Area ta ĩno tũtirĩ secondary, nĩ marĩthiaga kũraihu, na nĩ ũkuona rĩu kũringana na mĩhĩtũkĩre ira, yani wakorwo nĩ kĩgerio ndũĩ ũrĩa akahĩtũka. Tondũ angĩkorwo nĩ macukuru, thirikari mũbango ũcio wĩnaguo wa kuga atĩ ciana irĩthomagĩra macukuru marĩa me hakuhĩ, ũndũ ũcio nĩ ndĩrona wĩna hinya mũno kũhotekeka. Junior secondary ĩyo niĩ ndirona ĩ njega, tondũ wa rĩrĩ, mwana wathiĩ gũtukana na mwana wa mwana mũkũrakũrũ, nona nona mwana ũrĩa bado no mwana, koguo rĩ ũkoe he thukuru ĩyo ĩna tũma gĩtwarana nona mwana ũcio ekũmenyerwo mĩtugo ĩyo hau. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM, niĩ njĩtagwo Lawrence Kariũki. Nĩ ngatho Lawrence. Na borithi kuma ceceni-inĩ ya Kĩamaciri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marethana na mũtwarithia ũmwe wa boda boda ũrĩa ũrerĩkana nĩ agũthire mũrutwo ũmwe wa thukuru rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũcoka gwĩthara. Mũrutwo ũcio agũthirwo nĩ nduthi ĩyo rĩrĩa egũkĩraga barabara ya kuma Kagio erekeire mwena wa Kandogu, mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi mwena ũcio wa Kĩamaciri Wilson Kosgei, mũingĩ ũkĩandĩkithia kũgathĩkwo mĩtũrũ kana bumps nĩguo gũkunderia namba ya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũcio. Mĩtino ĩrĩa mũingĩ ũyũ ugĩte ĩraumana na ũtwarithia wa thimindi irĩ igũrũ mwena ũcio wa nduthi. Mohoro mangĩ nĩ wanaciahanda thaa 7. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangu, nĩ tũthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwĩgarĩko wa kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Na mashte njata ya ihenya rĩa Boston na New York Marathon Mary Wachera nĩ ahithũrĩtie mayũ make ma kũrirũkĩria bũrũri wa Kenya bendera na kũgema mahenya-inĩ ma mwaka ũyũ ma London Marathon marĩa mekũmbũrio mberi tarĩki 2 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ rita rĩa mbere Wachera kũmbũria mberi ihenya rĩa marathon nja wa bũrũri wa Amerika. Mary Wachera agakorwo akĩguthũrana na njorua ĩrĩa ĩnyitĩrĩire rekondi thĩ yothe ihenya-inĩ rĩa marathon Bridget Kosgei, oro hamwe na mũteteri wa thũmbĩ ĩno ya London Marathon Joycelyn Jepkosgei na aronyoki angĩ kabũca kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Vaya vaya viva Team Kenya. Tukinamia Compass gĩterenge-inĩ kĩa mwago wa mũbira wa magũrũ wikendi rigi-inĩ ya Ngeretha, Liverpool ĩrarĩ na ũkengu wikendi thutha wa kwandĩkithia ũhotani mũnene mbuku-inĩ cia rigi ya Ngeretha thutha wa kurĩra tambũra ya kwenja thĩ ĩhengete ndungu na mĩgogo na gũtiga kĩguo benji-inĩ ageni a rigi Bournemouth na bao cia kĩboboko 9 hatarĩ macokio Anfield Stadium. Liverpool ĩraingĩrire itari-inĩ rĩa ũhotani ũrĩa Manchester United mandĩkithirie maita merĩ mwaka-inĩ wa 1995 oro hamwe na kĩrabu kĩa Leicester kwandĩkithia ũhotani o ta ũyũ mwaka wa 2019. Ũhotani ũyũ ũkagathĩka Liverpool kũnyitĩrĩra ikinya-inĩ rĩa 9 mũrũgamo-inĩ wa rigi ĩno ya Ngeretha, pointi 5 mondo-inĩ kumana na habatono 4. Ũũ nĩ kuga atĩ Liverpool ĩna pointi 7 thutha wa atongoria Arsenal Gunners gũtũra wana bunduki ũkĩpenda arĩa mena pointi 12 kumana na habatono 4. Wikendi Gunners magĩtandaia ta kĩmindo irorenja-inĩ na mũindũri wĩigana kũrema ageni a rigi Fulham na bao 2-1 Emirates Stadium. Ateteri a rigi Manchester City nao marĩ ikinya-inĩ rĩa kerĩ pointi 10 mondo yabo ya Crystal Palace na kwandĩkithia ũhotani wa bao 4-2 Etihad Stadium. Tottenham Hotspur makanyitĩrĩra ikinya rĩa gatatũ mũthĩ wa ira marĩ kũraya na mũciĩ magĩtukũra gĩtira kĩa wĩtima Nottingham Forest na bao 2 hatarĩ macokio. Maumĩrĩra mangĩ mathuranĩre Chelsea the Blues ĩrandĩkithirie ũhotani wa bao 2-1 makĩnyita ũgeni Leicester City kĩharo-inĩ gĩa Stamford Bridge Stadium. Ũhotani ũyũ ũgatigĩrĩra Chelsea marĩ ikinya-inĩ rĩa gatandatũ thutha wa Leeds United. Naguo ũhotani wa Manchester Manchester United wa bao ĩmwe hatarĩ macokio makĩhĩmbĩta Southampton ũgatigĩrĩra marĩ ikinya-inĩ rĩa kanana thutha wa Newcastle United. Kivumbi cha tifuka tentamente mzima mzima muthoni wa inaina na waigua ni wa inaina tiko inaina kimathako. Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Asante sana welcome, welcome. Nĩ ihinda rĩa canjamũka. Reke itũrũgame ithuothe tũkaribishe kiugo. Igua ũkenete. Canjamũka. Atarĩ kanua karari. Na ndirakĩhikania. Na o rĩrĩ rwĩmbo rũrathira rĩ. Mbũri ĩrĩa ĩngĩ nĩkinya. Mbũri ĩrĩa ĩngĩ ĩhaha na ngathĩti. Jumatatũ nginya Gatano. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Doctor. Ũigaga atĩa? Na Mũthee Kĩhenjo aka Kizanga. Nyamũ ĩyo kwanja. Gũkũ gwa Kameme kayo kamoinge. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kabiti. Kameme. 92.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Mena kothi ta catering and hotel management, food production and beverages, journalism, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, hairdressing and beauty neo cosmetology, na kothi cia driving hamwe na ingĩ nyingĩ. Tũheanaga accommodation na twĩna mbathi cia academic tours. Ũka wabici citũ Thika main campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street kũng'ethera Safaricom customer care. No ũhũre thimũ o SMS kana o WhatsApp kũrĩ 0722 916 072 kana 0723 111 999. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Jordan College of Technology Thika. The leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. Ithuĩ twĩ ta kĩama kĩa ngũkũ cia kienyeji ng'ombe na mbũri tũtirĩ na mũku na mũndũ o wothe na twĩ hamwe na thamaki nĩ tũramenyithia akenya othe atĩ nĩ tũgũthiĩ mũgomo nginya twambie kũrugwo rĩngĩ bũrũri-inĩ guothe. Andũ nĩ mariganĩirwo kũrĩa ngũkũ cia kienyeji tumbukiza na thamaki fry. Makĩria ma ũguo tũkoretwo tũtekũrugwo mũno. Maũndũ mau mothe monekete nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe tu, mũtu wa ngima wa tupike ũrerĩkana wĩna cama mũno nginya andũ makariganĩrwo nĩ gĩtoero. Gĩkĩ ti kĩhoto na nĩkĩo tũroria twambie kũrugwo rĩngĩ. Geria mũtu wa tupike grade 1 sifted maize meal wĩna cama mũno ũũ atĩ nĩ ũkũriganĩrwo nĩ gĩtoero. Nĩ ũronekana matuka-inĩ hakuhĩ nawe. Wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua Bonga Points au pesa. Pamoja tuungane. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ Celebrity Cruise Ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. No tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũke wĩyandĩkithie na njĩra ya gũtũcerera Cascade Plaza Thika. Tũgũtue njorua. Safaricom Foundation is uplifting communities by bringing their dreams to reality through Ndoto Zetu. Changamoto ile kubwa ambayo ilifanya tusifaulu kwa maziwa kuuza, kupima maziwa na jack inaharibika haraka. Sasa tu kwa tunapata profit mzuri, lakini wakati tumereceive hii machine kutoka Safaricom Foundation inatupatia kazi rahisi, hata tunauza zaidi. Kupendekeza kikundi cha jamii, fungua www.safaricomfoundation.org/ndoto zetu au nenda katika duka la Safaricom karibu nawe. Maombi yanapokewa hadi tarehe 22 Agosti mwaka huu. Ndoto zetu, uwezo wetu. Safaricom Foundation. Mwahota. Wĩrorere kohoro harĩ family thĩinĩ wa Star Times na mwago mũingĩ mama harĩ ciana thĩinĩ wa Batman, Thundermans na SpongeBob. Drama ta kupatana na Fihi thĩinĩ wa Rembo TV, novelas, Turkish dramas, documentaries na mohoro mahiũ mahiũ. Nĩ kĩ kĩngĩ? Wĩrorere channels iria wendete hamwe na video on demand content wanyitithania Star Times on app na smart card yaku nĩguo wĩgwatĩre thimo screens harĩa hothe ũrĩ na thogora ndũrongerereka. Rĩra Star Times Classic Bouquet na ciringi 899 thĩinĩ wa aerial decoder kana smart bouquet thĩinĩ wa satellite wa ciringi 999. Star Times kwa vipindi bomba. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ, nĩguo? Ĩĩ, tondũ nĩ ndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ, gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents and Ogia EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Mũikari wa Gĩthurai 45 na matũra marĩa marigicĩirie, eneo ĩyo twĩna Petans Technical College o hau Gĩthurai 45, Wima Building, igũrũ rĩa posta. Gũkũ Petans Technical College Gĩthurai 45 nĩtũthomithagia kothi ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, plumbing, IT na foreign languages. Wathoma kothi ya hotel and catering ũkegwatĩra skills cia gũkũhotithia kũruta wĩra sector ya catering and entertainment, na oroho ũkongererwo foreign languages. Kothi ya IT ũgathoma graphic design, ICDL. Nĩtũkoragwo na kothi ya plumbing, ũgatuĩka mwĩkĩri wa maĩ njorua. Wĩyandĩkithie intake ya September wĩgwatĩre 50% discount on admission. Tũcerere Githurai 45, Wima Building, kuriganya na posta, Thika Town, Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Limuru wa Marema Building, Kiambu Town, Petans Plaza. Thimũ nĩ 0707 490 390. Gũtũtua ceceni hotani. Asante. Kameme kayo ka mũingĩ, ngoro citũ nĩ igegetio nĩ wendo waku. Imenya ũrĩa gwĩka na ngoro citũ, tondũ maũndũ maya nĩ kwandĩkwo mandĩkirwo, nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Maũndũ marĩa muonaga magĩkĩka, wende gũkwĩra nĩ kwandĩkwo mandĩkirwo, na matihingagio nĩ nyamũ, mahingagio nĩ andũ. Tũmĩhari tũu nĩ kwandĩkwo twandĩkirwo, na nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Makonono iroko maingĩhaga, mũndũ nĩkũra nĩwe wahingia kamũhari. Imenya ũrĩa gwĩka na ngoro citũ, tondũ maũndũ maya nĩ kwandĩkwo mandĩkirwo, nĩ ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Wow, wow, Mary Lincoln Kamuhari rwimbo ruthaka muno na nĩ rwerũ. Rĩu nĩ nĩ wĩtagwo new brand kana wĩtagwo atĩa? Rwa kũnũra wanga. Ĩĩ, rwa kũnũra new brand. Yes. Ĩĩ. Na nĩ rũthaka mũno kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube, ndiũĩ kana video nĩ yumĩte. Ehe. Nĩ agũtwĩra, nĩ agũtwĩra harĩa hothe rũrĩ kana nĩ rumĩte nĩguo tũikie maitho harĩa ũguo. New brand. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, mũthikĩrĩria mũrata, tũgĩthiĩ na mbere gũcanjamũka. Ngatho harĩa hothe ũkĩrĩ kaunti ciothe. Kayũ ka Mũingĩ, mũthikĩrĩria mũrata, tũgĩthiĩ na mbere gũcanjamũka. Ngatho harĩa hothe ũkĩrĩ kaunti ciothe 47, wĩ kengu-inĩ wa diaspora, nĩ gĩtĩo kĩnene gũtũcagũra. He mũndũ wĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya, mũthikĩrĩria wa mũrata, we wĩ kũndũ ũthiĩte thabarĩ, ngari-inĩ kĩũmbe, ngari-inĩ ya matatũ, ta rĩu na zigisako ndĩrerwo mekĩrĩte Kameme Kayũ ka Mũingĩ ngari ciothe, turaga 2NK. Nĩwona ũhoro ũcio? Akĩrĩ o mũndũ mĩhang'o-inĩ yake. Molo Lime, Molo Lime. Ci cia gũthiĩ Moro. Ĩĩ. Ngari cia gũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nanyukie. Ĩĩ. Kũrĩa mũico wa reri. Yes. Ĩĩ. Mũico wa reri ciothe ciĩkĩrĩte Kameme Kayũ ka Mũingĩ na mathi mũico wa reri. Ngari ciothe cia mwena wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ciambatĩte ũguo. Yes. Ĩĩ. Ingĩ ciĩtagwo Imani, ingĩ ciambatĩte ũguo. Na matũgeithĩrie Ken Ngiri nĩ mekũmuona na kũu. Ĩĩ. Ngari ciothe cia kũharũka kũrĩa mwena wa Dandora. D gwĩtagwo D. D, yes, yes. Na ngari ona cia gũthiĩ kũrĩa mwena wa Isinya. Ĩni. Ici cia gũthiĩ na kũrĩa Mathai-inĩ. Ndũĩ wakinya haha woya ngari haha rĩ. Kaingĩ ona maroka magathiũrũrũka. Magoka na haha mĩciamu. Makanyita highway. Ĩno ĩrĩ igũrũ ĩretwo express highway. Ĩĩ. Kũu ũrathiĩ ũkĩonaga rĩrĩ ũrakorwo hana mwathani tondũ ona thĩ yothe kũrĩa Nairobi yothe kũrĩa ũramĩona wega, Nairobi yothe kũrĩa thĩ. Na nĩ gũthaka ĩ. Ĩĩ, ũgerete kũrĩa express highway. Nĩ ũramĩhũthĩra? Ĩĩ, ũgathiĩ ũkarekio mũrorongo pa. Ĩĩ. Warekio mũrorongo rĩu hau rĩ, hau nĩ tene nĩ hakoragwo na jamu, rĩu hatirĩ jamu. Nĩ wĩra mwega. Ĩĩ, ũgathiĩ ũkaingĩra kũrĩa mwena wa kũrĩa wa kũrĩa rĩu Athiriba na Gĩtengera, rĩu ũgathiĩ mwena wa Isinya. Nĩ ma ĩyo nĩ rekondi Na no njega. ũthiĩ nginya Misri. Rekondi ĩyo nĩ njega ĩ. Ĩĩ. President witũ tũgũtũra tũmũririkanaga bara icio tuona. Ĩĩ, nĩ kawĩra kega, Wĩra kawĩra mwega kega. mũno. Ĩni ona agĩthiĩ kũ relax rĩ, arelaxage o pole pole. One. Nĩ tũraragia nake na njĩra nĩ arĩũkaga haha hetagwo National Theatre. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ ngoragwo hau. He mũthako twenda gũthaka gũcokera wĩtagwo Njaga nĩ Mũkuũ. Haha Nairobi University. Ĩĩ, mũthako wĩtagwo Njaga nĩ Mũkuũ, na ndĩreciria nĩ ekwendwo nĩ arĩũka kuona mĩthako ĩyo harĩa tũkwanjĩrĩria nĩ ngũkora ĩtagwo Njaga nĩ Mũkuũ. Mũthako ũcio tũraheana National Theatre. Oh, ona niĩ ndigũgĩũka ũtwĩte na Baby Top. Ngũmwĩta mũke muone mũthako ũcio tũreta Njaga nĩ Mũkuũ. Ĩĩ, cio Rĩu mĩthako rĩ, ĩrĩa tũrabanga. Hena matatũ ũkũnjĩraga atĩ cirathiĩ kũrĩa Oldordol. Ĩĩ, ĩĩ, Bisiri. Oh, Bisiri. Ĩĩ, Bisiri. No rĩu ĩ Bisiri ũgĩthiĩ waingĩra gũkũ rĩ, waingĩra haha rĩ, wonaga andũ arĩa mũriganĩtie rĩ mena thuti, mena tai ũguo, Wow. mena ka briefcase ũguo, maikarĩte ũguo, mũgakinya mũrorongo, makauma amwe makaingĩra angĩ. Aya, hakaingĩra mena cati. Ĩĩ, ona mena cati. Watanashati. Ĩĩ, ena mũgutho na ena sandals ithi tiguo ũguo. Ĩĩ, nginyĩra, Ĩĩ, nyamũga. ĩĩ, mũgakinya Gĩtengera, makaumauma hakaingĩra angĩ. Ĩĩ, ena cuka na gũkũ igũrũ no ena mũgutho na gũkũ thĩ. Ah, very smart. Ĩĩ, na ena nyamũga na ena gakip. Style. Mũgakinya Isinya, amwe makauma. Ndarĩ ngũbia, ndarĩ cati, no ena cuka wohetwo kuma haha ngingo-inĩ ũgoka wakinya haha njohero-inĩ, ũkanjia ũngĩ hau, ũkaharũrũka ũgakinya nginya haha tũkere-inĩ. Ĩĩ, na rĩngĩ ũmwe nĩ ũgũthiĩ nginya thĩ, agacoka rĩu haha ũũ rĩ mwena-inĩ rĩ hena rũhiũ na ena thimbũ. Ĩĩ. No gĩcitairũ kĩho gĩ smart. Mũgĩkinya Ona Bisiri rĩ, mũgĩkinya harĩa Bisiri rĩ, makauma acio, hagoka angĩ emotete thĩrĩga, agacoka gacuka no kamwe ũraharauma na twĩrĩ. Ĩĩ. Na nĩ kararega gũkinya nginya maru-inĩ. Nĩ ta gatamĩ. Ĩĩ, mena gatamĩ. Ĩĩ, rĩu cigathiĩ ikĩnyihaga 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 ũgĩkinya na manga rĩ, rĩu na nĩgetha na ndũgathũkie mbica rĩ, ũkaigua coba. Ĩĩ, nĩguo ndũgathũkie mbica rĩ, na ũgakĩruta ciaku. Nguo kama tukaa kama sisi. Rĩu ona mũndũ ona ũngĩkũririkania mĩkĩrĩre ya na kũu uma rĩ, nĩ mũkarabati nake umĩte na kũu Iroitokito agĩũka na ũguo. Na nĩ ahũrĩire hĩndĩ ĩngĩ aranjĩra ena Mali Smith, ena mboco arenda, ena mboco arenda kũnengereria. Rauga no wega. Ũgĩta wa Ngai wa Malesles. Mboco irebe rĩ, mboco irebe ngũkĩrĩa kĩ? Mboco irebe ingĩrĩa kahinda kaigana atĩa? Wĩika kana mwĩna majangwa? Ndauga ndĩ ika. Ngoma tupu ngĩikaraga ndĩ ika. Ĩ kweri majangwa matigĩte kũrĩa. Mboco irebe rĩ, ithuĩ to nine wiki ĩmwe. Mboco irebe mũndũ ũmwe? Ĩ, ithuĩ to cindindĩke wiki ng'ima, ndĩ no ngima ndĩgũraga. Mboco irebe nĩ nyingĩ kicaĩ. Aca, aca, mboco, mboco irebe. Mboco irebe niĩ no ndĩe na mĩeri 2 ka. Niĩ mboco kiro rĩ, ngĩrĩa rita rĩmwe. Ciĩnjamũkie ũkauga nĩwe. Ĩ, nĩ icamũkio cigũthwo cumbĩ. Head to head. Ĩ, na ngima ĩ handũ harĩkũ? Hau. Ai, mboco kiro ĩni akĩrĩ gũciringa gũciringa ũguo ngacirũgarũgia mboco kiro. Now, now, yes, thĩna ti mboco. Harĩ he mboco no ũrĩe mboco na kiro, no kũraringana atĩrĩrĩ, wareherwo mboco mũthemba ũrĩkũ? Mũthemba nĩguo waragia. Types Nĩ niĩ ndera we of beans. Yes, ũraigua kĩndũ gĩtagwo suicidal nĩ mboco mũthemba wa gĩturu. Kũu na andũ arĩa maraheana mboco menyaga ũrahe andũ mboco mũthemba ũrĩkũ. Suicidal beans. Yeah, suicidal beans. Why? Hmm? Why? He kemiko ĩkoragwo mbe mboco-inĩ ĩtagwo calmatic amicascuria, calmatic asmascuria, C H stroke J. Kemiko ĩno nĩyo ĩkoragwo mboco-inĩ. Mboco-inĩ. Na nĩ Suicidal. irageria gũthondekwo, nĩ iragũthondekwo kũrĩa Yugoslavia, ũndũ cingĩrutwo kemiko ĩno cingĩkorwo itarĩ, ikorwo itarĩ na kemiko ĩrĩkũ, itarĩ na kemiko ĩno. Gatiga gũtuĩka suicidal. Tondũ nĩ giragia andũ mathiĩ wĩra, itige gũtuĩka suicidal, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mboco. Tondũ ũrĩte mboco to nginya ũrĩe nyama. Nĩ Protein ya protein. mboco ĩ bata mũno na ndĩrĩ side effect ta nyama, atĩ ũrĩe nyama excess. One. Ĩno ndĩrĩ. O irio rĩrĩa. O irio rĩrĩa. Kiro ĩmwe igĩrĩ. No rĩu aromatic ampascuria rĩ, ĩno ĩkoragwo thĩinĩ wa mboco ĩno rĩ, scientist harĩ ũndũ marenda gwĩka, scientist kĩ mamenye ũrĩa mekũruta kĩ. A Yugoslavia. Ĩ, marute chemical ĩno mboco-inĩ. Nĩguo ona ũngĩrĩa kana nĩkĩ kana kĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkauga atĩ nĩ ndaremwo nĩ gũka kĩ. Atirĩ side effect. Ĩ, ndũkaremwo nĩ gũka wĩra. Ĩ, koguo andũ othe megũtũra mawĩra-inĩ. Tinda gũtiga ũtinde ngĩguruma na carbon dioxide. Tondũ tarĩu nyamũ ĩno nĩ ĩrĩ kaũndũ kangĩ, nyamũ ĩno chemical ĩno maticamcasculian CH3 stroke J nĩ ĩrĩ kaũndũ kangĩ. Ona yathira yauma nda, yauma ndĩ ũhoro ũcio ndũthiraga mũthenya ũcio, na ĩtaimaga rĩrĩa wĩtĩtwo mũcemanio nĩ boss. Chemical ĩno. Ĩĩ, na ũndũ ũngĩ, ĩgacoka ĩgataima rĩrĩa kwatuĩka rekei tũhoe. Andũ makirĩte Ũkaigua ki. inegene, makirĩte ki, ũkaigua kanyamũ kauma haha hũtĩro ya mwena ũyũ gakĩranĩtio kambĩte. Andũ makirĩte ki. Ĩ, makirĩte ki. Rĩu ona mũhoi akamba gweterera rĩrĩ ka chemical gaka kambe gagĩthire anjie mahoya, no hĩndĩ ĩyo rĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũmwe rĩ nake rĩ, ndũkũrĩ andũ mendaga gũgũthũkĩria maũ handũ ha makire, ũkaigua mũndũ akamba Ambia gũtheka. Ambia gũtheka. Rĩu nĩ ũkũigua ũru, na ti rĩa mbere niĩ kuona thĩna ũyũ. Nĩ gathĩna nyonete maita maingĩ mũno. Ona twĩna gũkũ twĩna mũnene njĩrĩtwo njarie. Ĩĩ. Ũrĩa ingĩenda gũkũ gũikare. Ngokĩra. Uhetwo ihinda rĩa gĩtĩo rĩega mũno. Ĩĩ ngokĩra. Na ti tũna njĩra ya kũrĩa nyamũ ĩno ũigua ngĩkwĩra. Nĩngũigua mũthemba ũyũ mũthemba wĩ bata. Mĩthemba ĩmwe nĩ mĩega. Ore ndokĩra ũguo rĩ. Igua boss. Yes. Nĩ niĩ njĩtagwo Mũthee kana chairman. Na rĩu ngĩrora kabuku-inĩ harĩa ngĩrora kabuku-inĩ harĩa ndandĩkĩte. Ngĩigua hallelujah hallelujah hallelujah. Chubulu chubulu. Kũndũ kunaga kemiko kau rĩ. Handũ getha mwena ũrĩa wĩ maĩ nda-inĩ harĩa maĩ mathiaga gathi kagamba chubulu. Thirikari ko no hote ĩnyitane na thirikari ya Yugoslavia. Tũrine gakemiko kau. Gakemiko gakoragwo mboco-inĩ especially gĩturu kamenya ũrĩa kangĩrutwo. Gũtirĩ irio irĩkũ irĩkũ kana mũndũ akauga atĩrĩ ndikũrĩa irio ng'ania tondũ ihana ihana kana kĩkĩ irio ciothe nĩ njega na nĩ njega gũkĩra irio icio ingĩ ũngĩkorwo ũgĩciria. 7 yatigaria ndagĩka 25. Ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa Ngima wa tupike wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Ugali ni tupike. Kameme wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatinde gwitũ makĩria nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo ka mũingĩ. Kameme kayu ka mũingĩ tũnyitanagĩra nawe hingo ciothe hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha, na nĩkĩo tũrakũhe mweke wa gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwanya kana gĩa gĩkuũ ũtegũthumbũka. Aranĩria na agents a Kameme. Kikuyu tũrĩ Joy Center Kikuyu Town, Murang'a twĩ Selika Building hakuhĩ na Gĩtugĩ House kũng'ethera Kĩrĩa-inĩ stage, Wangigĩ tũrĩ Rise and Shine kũrigania na Wamakomi Corner House Mwimuto Road, Kiambu tũrĩ Biashara Street Muthua House, Thika ni Sawa House first floor room number 11, Githunguri B tũrĩ Mwarimu House kũrigania na Mukoe Funeral Home, Gatundu 3 ni Landmark Building gorofa ya mbere room A8, Ruiru Town stage twĩ Defcash House ground floor room 3, Naikuru ni Ereto Plaza gorofa ya gatano Safaricom shop, Nyahururu Town tũrĩ Mima Center, Sagana tũrĩ Family Bank Building basement room 1, Kimede Town tũrĩ Thaju House kũng'ethera Nairobi stage. Na no ũtũcerere ofici citũ gũkũ Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor, kana ũhũre thimũ WhatsApp kana SMS kũgerera namba 0791 845 768 0791 845 768. Kameme kayu ka mũingĩ gaka noko kayu gaku. Ũgũtũtua ceceni hotani. Asante. Kameme kayu ka mũingĩ ngoro citũ nĩ igegetio nĩ wendo waku. The Communications Authority of Kenya, CA, facilitates the provision of diverse communication services to every part of the country so that no one is left behind. The Communications Authority of Kenya, opening your world. The Communications Authority of Kenya, CA, facilitates the provision of diverse communication services to every part of the country so that no one is left behind. The Communications Authority of Kenya, opening your world. Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ ete switi ũkanogoka ĩtwĩ na twana twitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ niĩ ndũire ũgathirange tondũ kuma wathiĩ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire nĩ kwanyitanire guothe. Joy wa Macharia, salimia Simon John Winloto. Maitũ gwa mũciari ndingĩmuna guoko nĩwe ũtũikagĩria kĩndũ kwanyitana ĩkaya mũrathime atĩraga tũhoe mũthĩ ũmwe ũgacenjia ndũire na mwĩhoko mũthĩ ũmwe ũgacenjia tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire nĩ kwanyitanire guothe. Paũlũ wa KWFT geithia mĩgũnda wa Alabama. Korwo kwahoteka mũnyendi twenda ũcoke nĩ tũkũmicaga ningĩ nĩ tũkwendete coka tu na mũciĩ ona korwo ti niĩ rigwo nĩ tha cia ciana ona korwo ti niĩ rigwo nĩ tha cia ciana tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire nĩ kwanyitanire guothe. Mwalimu Karata, asante kunilea. Saimo HPL, salimia wakwere eh. Studio 56 eh. Mantene. Baby Ali. Ali Sanders. Waya. Wala. Sha. Nĩ kwanyitanire Wanjirũ wa waya. Haya Wanjirũ wa asante sana. Na Wanjirũ wa niwe watũma tũthi rĩmwe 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 gũkora rĩrĩ. Gũkora mũndũ wĩtagwo Team Chanjamuka. Yes. Yeah. Team kubwa, team ya nguvu. Ĩni matongoretio nĩ Peter wa Maina Ndung'u wa Nyambura Sabina Kanjeri Stella wa Mbui Joe editor hena Kathi Kimani Samithua wa Gaconia mĩtambo-inĩ Kushu wa Micomoroni Samu Ndung'u MCA Mwangi chairman Suziet Keshi Mso Paint Gura wa Thika Mĩrĩ Thuthwa Muthoni wa Kĩrumba asante sana Shiro Rastiboni Rizia Riza Yawe Kimwa Bebe Samuel Kigamba Ani Waige Kĩro Kamau Mpesa Esther Kenongi Kate Watako Okana huko Ruse Kamau Joy Beautiful Kareja D Mix Magi wako Muthai Pene Waithira Magi wa Riwel John wa Narumoro Muru wa Jerry Favor Kibali Luce Kafuri Francis Mugera Esther Ndegwa Eunice Dinda Wairimu Karanja Roja wa Nyama Gitonga Mengo Lilian wa Mwara Lea wa Bonika Crypti Samago Daniel Kamau Shiro wa Kubwa Sid Okaha wa Monica wa Kariobangi mwena Gideon wa Nyoike Cegenje cio na okaha wa Ivan ndakuona Zaki Muigai Kebugi Handsome, Ruthi Batha, Martin Kirima, Joan Shikigwa, Raino Raino, Mwaniki wa Hana, Teresa Chapez, Susan Jeli Mlami, Ciko Kamamu mwina muthe Kigunya Zelfa Kuria thu ya ngoma ukana uko gikonyo wa thoko Shiro wa Uhuru Market, John wa Narumoro, Shiro wa Muiru, Ngugi Makimi, Njoroge Kifai, Kihia Gideon, Sami Mluse, Waithira wa Njoroge, Kamiti wa Naikuru, wa Kanyua wa Kariobangi, Mugo wa Gikambura, Kamau Kaga, Ndirango wa Hadinat, Anita Babes, Haya mundu ugwitwo David Muiru, Lydia Mwangi, Ann Wangari Habo, Mwangi wa Drumset, Cecil Wangeci, Duta wa Ngeca, Esther Kabati, Jacqueline Kamoiru, Ole Musa, Mase Boropis, Magikani Mwamwina Musa Bao Bao, Mushipi Matara Sako, asante sana. Virginia Buro, Penina Jere, Jane Washiro, Irene Rocco, Mzito Junior, Muthemba Mutaipu, Monica Mamsiweni, Captain Njoroge Karera, Maggie Bernard, Jerry wa Gathuri, Ririon Reina, Njoroge wa Mashani. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Su wa Kuria Junior wa Gĩthogoro. Na ũngĩthire mũndũ ũgwĩtwo Paji Ng'ang'a Mũkũrinũ Kamitho nake Mũheci Pio Pio wakwa mitamboni nĩ ndona Jerry wa Kĩnuthia wĩ kũrĩa Ruiru Water, asante sana. Jerry no ara ruta wĩra kũrĩa Ruiru Water, akoragwo ko nĩ Ruiru Water gwĩciria makoragwo kũu ũngĩona andĩkĩte ũguo koguo koguo othe mekĩrĩte Kameme ndanacera koguo nĩ Kameme ndamu wameweka Kameme FM. Thengio mũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ o mũndũ atigĩrĩre handũ handũ hakĩrĩ na maĩ. Ruiru nĩ Ruiru sub county. Na makĩheaga andũ maĩ rĩ onao manyue matikangare. Nĩ matikangare gwatigĩrwo nawe nĩ wanyua na nĩ maĩ clear water. Yes. Mineral water. Because there are types of water. He maĩ marĩkũ? Mineral water. Clear water. Chemist mineral water. No no ta chemist. Iyo ni mineral water. Ni ama mucina wa chemist mineral water. Ona mitambo-inĩ ona kenda muona haha. Mĩthemba ĩngĩ ndiũĩ. Yes, no yo ona tikoragwo na ĩngĩ. No yo tap water. Chemist mineral water na rũĩ. Na marũĩ maĩ macio marĩ cama tene. Tũrĩ anini mekire atĩrĩrĩ maĩ maingĩ nĩ mathugumĩirwo nĩ ihĩ na kũrĩa rũgongo nĩguo rũĩ rũthũke. Ũngĩenda gũtaha maĩ mega ihĩ itanaumĩra rũcinĩ gatene ũthiĩ ũtahe maĩ ũinũke ũinũhe maĩ mega mahoreru wega ũinũke tondũ rĩu kũrĩa rũgongo ihĩ ciambataga na kũanjia gwĩtubĩra na o cigĩtubĩra rĩ o kũu kũu cigacoka rĩu ng'ombe ningĩ ciathi kunjugũra maĩ na kũrĩa rũgongo rĩ mokaga mena tĩri koguo rokera maĩ tene kwa ihinda rĩrĩ mũthikĩrĩria mũrata Kenya aingĩ nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu na ng'aragu ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kũneneha nĩ ũndũ wa wagi ũrĩa ũrakĩrĩho wa mbura na ihinda-inĩ rĩrĩ ona tũkiugaga kwĩna heho kizangira tũtingiuga kũrarĩ na mbura. Nĩ heho nĩ heho heho ĩtarĩ na mbura koguo ũgakorwo na andũ arĩa mararĩmĩte rĩ irio nĩ cioma. Na heho ĩno yokire rĩrĩ cira wanjĩrĩria nĩ yathirĩte nĩ yathirĩte cira ũrĩkũ? Cira wĩ igoti-inĩ heho yarĩ thiru mũthenya ũrĩa cira watuĩkire nĩ wabairwo heho ĩgĩcoka. Ndi nĩkĩ cira watwaranire na kĩrĩa rĩu rĩ ũndũ mwega nĩ mũthikĩrĩria mũrata ũrũgame na ikinya rĩega tu rĩa gũkorwo atĩ wathiĩ thimũ-inĩ yaku *126# *126# nĩ ũgũcoka hau ũcagũre mĩtaratara hau ũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũndũ ũmwe one gĩa kũrĩa thani ĩmwe wacangĩra thani ĩmwe na ũrĩa ũngĩ rĩ pamoja tuungane tũgakorwo tũgĩtema itemi rĩu rĩa kũnyitĩrĩra bũrũri. K24 plus up. Aya ngucanio ciothe live kĩmera gĩkĩ cia ligi ya Ngeretha EPL no ũhote gũciona ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa K24 plus app na ningĩ nĩ ũkuona ndereti cia ngucanio citanambĩrĩria na thutha wa ngucanio noho nĩ ũgũcemania na ĩmwe kwa ĩmwe live angĩkorwo he bao ya kũhetũka ciothe ũgakorwo hau ũgĩciona thĩinĩ wa K24 plus app. Nĩ ũndũ mũhũthũ ũra download K24 plus app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Na Wamenya haha K24 plus app kwĩna nginya nyamũ cia ciana, ibindi cia ciana, ta kangĩ getagwo Akili Kids, nĩ angĩ getagwo Nickelodeon. Akili akili. Ira nĩ ndĩroreire Akili Kid. Ĩĩ, Akili Kids ĩyo nĩu nĩ gatuni ga ciana. We ũrerorera? Ĩĩ, na ndĩrona wega ta wega. Ah, ira kũrarĩ kwega ira rĩ. We He kĩndũ- wĩtagĩra. He kĩndũ gĩtagwo wathong wathong. Na he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ porcupine. Wathong. Na porcupine. Ngĩrĩ. Ĩĩ, na he kĩndũ gĩtagwo lizard. Ĩĩ. Njagathi. Ĩĩ, rĩu rĩ, lizard rĩ, lizard ĩna kajaketi kajaketi kega mũno kerũ ka white kega biũ. Rĩu nĩ ĩreteaga nako ĩkĩũrũra kũu ũguo na ndĩrathiaga na magũrũ nginya ma mbere, ĩrathiĩ ĩrũgamĩte ũguo. Ta, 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 ta. Ĩgathiĩ ĩkegarũra andũ makona kajaketi gake ĩragũrĩte ĩragũrĩte na ĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ porcupine, we rĩ, tiga gũthiĩ gũcerera wathong. Rĩu yathiĩ kwĩ wathongu rĩ, atĩ cereko wathongu rĩ, ĩretirania na wathongu kajaketi gaka rĩ, ĩracuria igego-inĩ rĩa wathongu, nake wathongi arakorwo nĩ ahũrĩrwo nĩ mabĩste make. Ĩĩ, he andũ marathiĩ kamũcemanio, rĩu ĩrathiĩ na kagoti ka igego-inĩ. Lizard ĩratigwo ĩgĩkua nĩ heho. Akili akili na mararĩ nĩ kadem ama nĩ maboy? Ka lizard. Ka lizard kararĩ ka boy. Ũyũ nake porcupine rĩrĩ alikuwa diadem. Nake mũndũ wĩtagwo Ngĩrĩ. Ngĩrĩ nĩ rika rĩa gathaiya. Niona tiga rĩu nĩ ũndũ nĩ ngĩrĩ rĩ, ndakena tondũ nĩ gathaiya biũ. Mũgwanja tiga. Rika hasa nĩ rika, ndauga rika. 24 plus app bogia EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 plus ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Nĩ ũkũhũragĩrwo thimũ nĩ wa kĩmũndũi. Auga atĩa? Wa kĩmũndũi arauga arĩ o mĩtambo-inĩ. Nake madamu wĩtagwo rĩrĩ Wangũi wa Ndirango nĩ egũka auge anyite itemi ngũrani marendaga gũkuruhanio cira-inĩ wa kũregana na maumĩrĩra ma ũpresident igoti-inĩ rĩa Supreme, acio nĩo metagwo Amicus na Kuria. Acoka auge namba nini ya aikia a kura nĩo meumĩrĩtie gũcuka mĩtĩ ithurano-inĩ iria yatabanio. Rĩu reke twetere tondũ harĩ ona mathaa magĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria, no so far namba nini nĩyo ĩyumĩrĩtie. Macio no mangĩ maingĩ, Wangũi nĩ ũgũkorwo tũhe ũhoro. Nyarari ya kuma kũrĩa ũcaya kũrĩa Rware. Yes. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. Papasi Mufenje uthiĩte kũrĩa mathiko ma Pastor Muthũngũ. Papasi Mufenje, Papasi Mufenje, reke ngwĩre inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũnyitĩrĩra mathiko-inĩ mau ma Pastor Muthũngũ. Yes. Na wĩ mũcerere kwanja citi thaa cia gũthiĩ mathiko. Aya mathiko mũndũ nĩ aceragĩra. Ĩĩ ni mũcerere Papasi. Tondũ arĩrĩ wagĩthiĩ thaa ici gwĩka atĩa? Nĩ arora ikinya. Ĩĩ ni Papasi hiũha. Oya nduthi ũteng'ere nĩguo tũnyitĩrĩre mwena ũcio. No tũkinyĩrie pore citũ mwena ũcio kuma gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Ũtigĩre pore citũ nĩ ciakinya Papasi Mufenje tafadhali. Na Irene Rock nĩ gũtuĩka pastor. Aratwĩra judges ĩrĩa tũkugĩte atĩ nĩ athamaki rĩ, metagwo atirĩrĩria bũrũri ibuku rĩu Bibilia-inĩ. Athamaki nĩ kings. Ĩĩ. Ona Irene Rock rĩ, in fact Irene Rock ona akoragwo e mũhonoko. Mwa. Kaĩ maroheanire? Ĩĩ nĩ gĩa Kayore. Kegĩre mũndũ wa nyamĩhang'o rĩ, Baby Top tacokereria rũciũ na ithuĩ tũtinagũcambia onake. Ithuĩ twĩ sawa. Ithuĩ ta tũhe rĩrĩ tauga tondũ ithuĩ no kũnegena tũranegena arũme harĩa hothe marũma rĩ, arũme tũrĩ ahihinye. Tũtigĩre DJJ ũhoro ũcio. Kameme Jukebox. Kameme Jukebox. Cama wa Mũgĩkũyũ harĩa ũcamĩire DJJ 254. Eitha wa mwathani witũ nĩtuoka haha tũtigĩte mothe maitũ tũkũbataire tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ kwĩ marakara twagũthaitha wĩtĩkĩre o manena ithuĩ ũndĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe e mũmbini tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. DJJ. Ĩnĩ tũgũconoka mũno twĩ mbere yaku tũtihotete gũikara ũrĩa wendaga na tondũ wĩ watha nyingĩ gĩtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakũhoya ũndenerie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbini tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Twa ceceni hotani. Asante. Kameme kayũ ka mũingĩ. Ngoro citũ nĩigegetio nĩ wendo waku. Kameme Jukebox. Nĩ ithima cia maĩ noguo ngoro ikũnyoteire Ngai ithe witũ gĩtũme kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku ĩka ũndũ mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe na ithuĩ ũnenerie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe e mũmbini tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ndotete kĩroto na no nginya njuge ona gũtuĩka andũ aingĩ makiraga